Na karibu sana thĩinĩ wa tabarĩra ya Kimũrĩ nĩ ceceni ya Inooro TV nĩ matanya makwa atĩ harĩa hothe mũratũrĩra mũrĩ thayũ to Michael Jenga no mũthenya nĩ njugaga nĩ thayũ njamba wĩra tupo tũtiĩrĩgaine kiumia nĩ gĩathirahua twĩrĩgaine o ndova cia Inooro no Jesu na arĩa kũrĩ rĩ mendogo mũno makĩrĩ ndũgũ mũno nĩ ndaugire harĩa nginyĩte rĩu no thingu no horeri hebo try nake nĩ athekirie mũno aranjirie nĩ aroraga facial expressions ciaku kiuga thandungu mũno wageragia kũnjĩra atĩrĩrĩ ageretie gwĩciria nĩ kuga atĩ thandungu wanaigua mũndũ akwĩra nĩ ndakũiguĩra thandungu ukamenya mũndũ ũcio harĩa kinyĩte na tha iria kũiguĩrĩire itirĩ mũigana nĩ ũrĩa atĩ nĩ hakuhĩ ũrute ngoro mũnenge aikare na asanti ithuĩ tũrĩa kũrutia na ũru na thiaga ngerwo Jengaiko rĩu nĩ kwenda kwĩra atĩrĩrĩ rĩu ithuĩ twĩna Jenga tũrĩa thu ũguo nĩ akoragwo na maũndũ make ũngĩra kwa no tigire Jengaiko no nĩ njũĩ tu nĩ wendo rĩgĩcemanĩtie na andũ na kĩndũ rĩu kĩngĩ nyonete Jenga rĩu andũ nĩ meherete stage ya maũigui emotions harĩ conversations ya mena nĩ maratwarana meciria rĩu no nĩ wanjũria atĩrĩrĩ andũ maroiga atĩa nĩ kũroiga kwĩra atĩrĩrĩ maranyona magakira koguo Wena mũthĩ Jenga tũrĩkĩrĩ thĩinĩ wa State of the Nation maũndũ nĩ maingĩ na tũkĩrĩ na ageni no ta mũtugo tũkĩambagĩrĩria na kiugo kĩa Ngai kiugo kĩa Ngai kĩroima kana ithagumia nĩ thimo 25 kamuhari 16 thimo 25 kamuhari ka 20 thimo 25 kamuhari 16 tũrauga atĩrĩrĩ wona ũkĩ rĩrĩa ũrĩa ũgũkoigana nĩ ũndũ mũrĩo nĩ wĩrũmagĩra tacokera rĩngĩ wona ũkĩ rĩrĩa ũrĩa ũgũkoigana nĩ ũndũ mũrĩo nĩ wĩrũmagĩra nĩ thimo 25 atini nĩ adiane mũcia atĩ wona ũkĩ rĩrĩa ũrĩa ũgũkoigana nĩ ũndũ mũrĩo nĩ wĩrũmagĩra yes nĩ kiugo kĩa Mwathani nĩjo mheshimiwa nĩ guo mũno wona ũkĩ he mũndũ etagwo Kĩmũcũ endete mũrĩo mũno nginya wothe kinya cukari ngogoyo ikamũihũra nginya gũ Sandi sana karibu mũthenya wa ũmũthĩ twĩna maũndũ maingĩ Jenga me bũrũri ũyũ na no tũkũrania kĩũria ta rĩu rĩ Jenga rĩ cabinet ya 2017 yahanaga atĩa nĩ tũkwenda John ũtũrehere cabinet itũ ya 2017 2017 to date tũrĩkwenda conversation ya rwatĩrĩrĩ coalition ya ngai cia ndũrĩrĩ na gatagatĩ-inĩ ga athĩni na itonga kwa andũ marauga athĩni na itonga icio nĩ ndũrĩrĩ igĩrĩ the haves and have not andũ akorwo nĩ ndũrĩrĩ iria nene Mũgĩkũyũ Mũmbaruya Mũjaruo Mũkalenjini na Jenga na Mũikamba rĩu nĩ tũkũrania ona ũhoro ĩgiĩ Biblia ĩngĩkorwo tũthiĩ na gatiba ya tene rĩ nĩ tũkũria arĩa twĩnao kana the winner takes it all 2013 jarĩ ndũrĩrĩ igĩrĩ nĩ Mũgĩkũyũ na Mũkalenjini marĩa Jubilee mwana wa NASA marĩ Mũikamba na kĩ kĩandũ marenda kwĩriganĩria hena kĩndũ gĩtagwo selective amnesia ya kwĩriganĩria ũguo nĩguo kwarĩ na Mũcaria nake akĩoya kĩoni Mũmbaruya na Mũkĩ na Mũgĩkũyũ nyoni ũngĩ so twahota gwĩkora 2022 andũ magĩkena Biblia nĩ ĩkauga kana ndĩgũthiĩ ũguo nao agĩkũmeuria haya think of it atĩ winner takes it all nĩ gĩtĩ gĩa president na kĩa deputy wake atĩ Jenga no iguĩrĩirwo tha ũheo gĩtĩ gĩa speaker na gĩa cabinet atĩ gũike gĩkĩ na rĩngĩ gũkenya horo ya mũndũ ĩtahana president ndĩgũkũgeithia na atĩ gatiba ĩrĩa twĩna mũtumia gũtwĩra atĩ no ikio detention ene karibu sana mheshimiwa Ares na tuoruhire muno no nĩ roho wa Ngai ũrĩa ũgĩtũteithagia karibu sana na ũgĩtwĩre atĩrĩrĩ
uri urerwo ni andu athika kuri uguthi kana no makirite mari okini ni kuria guthekia munyu ni ukanagia muno munyinya kana muno ni atina na anyway thengi muno Michael no ihura muthenya wa muthi it's a wonderful morning weekend ya kwirari njega na uringi ndakwira muthikiriria ni ati covid iri iguru muno na ni ingirite matura-ini muno ta kuria gwitu Thika ni nyingi muno. We are losing so many people ni undu wa covid. Mathi na mbere na gwithamba moko gwikira barakoa go social distance tondu ona uria tuikarite haha tungiria mundu kana wiki iyo he mundu uretiro uwi ungiuga ni mui because many people tene andu mareciragia covid ni ya Nairobi na ni ma last year mostly yanyitaga andu muno aguko Nairobi no riu covid ni ingirire matura-ini ingirite na njira nene muno akura kwa munyu kuma meka by election yao ni gukoretwo he gicagi kimwe ndonire kia ruzia andu 12 na kukuria na he gicagi including a very good friend of mine murata wako kuria Thika witagwo Mubi who lost 2 brothers and a mother. Oh my. So andu mamenye covid is real, it is there, tutige kuriganirwo ati utari na kundu rathie ikara haraihu muno na andu na ni njiraga andu ingi ona ikorwo ri andu marathungumutha na ndeto cia siasa mutige kwihuriria handu thiini maime handu open air maragirie ndeto icio me handu nja tondu nja ni ha ukorwo na riera ringi mona we kunikaniria handu ni hakorwo na thina no tukirio kuona ni thengi muno ni undu wa kahinda gaka mutuheaga kera au kakwariria andu kumera uria kuhiana na ndirenda gukwira njengo auto ndakwirite uria twaturahana munyui mweri wena na niguo uwe crowd we gatagati na ruling ni weno mweri 12 nigetha tumenye direction ni iriku ihura na ni manu watwira wega muno haha riu haya tukinyite ni etagwo ni hindi itheru na kahindi meruka because haha no nginya tuwe matua maitu mega no ngo waiga tutue turi andu amaragia ruthiumi ruru kugwita the Mount Kenya tutikeriganirwo ni ithuao tutikeriganirwo gutire kindu kiuta mundu kwiriganirwo niwe u na hinya wake ukoragwo kinyite ha na ni kuturorete twi andu a Mount Kenya na uguo ihura iganima gutikana kinya handu tukorwo ni ithuĩ population itu very iguru muno na tondu tukwaje kuithio kura tatiga ni ukuona mwena wa Mount Kenya kura cito ni iguthi iguru muno ukora ni hinya witu kana kwira wondege turagi iguru ni hinya uria wombukire nayo ona twaga kumenya hinya witu na kira gituragia ndege iguru tuko twi handu hoi muno. Asante sana. Asante. Thank you na karibu. Asante. Munyu ndi kana gwate ni kuri hindi ya itheru na kahindi meruka na ni hinda riu turi rutha ici no tukorania atiriri no harire nyama gitiga ihindi thangi muno mai niguo kahindi kamerukere he mundu ukurite nyama atiga ihindi karibu sana geithia sana mheshimiwa niakera muno ajiragia niki ituma munyu yatheke tondu ari ni ukona mundu anacinda githurano na niguo ni ngeririe ngigwa riria ringi ngirundagwo no magohe mundu anacinda githurano gitio tuge gututikuru oguo madam uga nyambe njire family ya mwanake etagwo Kon kana muthuri waruzire mamu wao ni wa Roiro wagu ngindikimere pole sana kuria Gachie andu etagwo Githuka-ini ndio kana Githuka-ini ara Kenya basi agarukagira hau uguo ndikimere pole sana na is true ohoro wa covid naguo ni too much gwiciria oguo mheshimiwa uga kuma hama iria ciambitwo kundu kuria gwitu na ciamburu ona hama ciamburu cia guthie kindu twatigirwo kingi ni covid na gwiciria niguo matura maitu makihana mothe riu bururi uyu na gwiciria no na Kenya riu it's becoming confusing tondu ndungio ni kuhinga haka ni haria hangi riu ni andu matuike ni ma take personal responsibility otherwise gutiri ndungio ngiteithia andu ni meke maundu maria mothe marerwo meke tondu riu bururi ona tukirorete ta kuhana tari gukihingurwo tondu hatire handu ngiuga Kenya utari na covid riu mundu atuike responsible eke maundu maria niguo positivity rate ona no akiona delta version ya delta ndiri na itheru ni nyamwira ina waganu mwingi muno na ndikira andu aria makihutitio ni murimu ucio pole na vaccination andu ni mathie ndu maheo vaccine ni njaga na ikuona ni guciaru ni nyingi titatene andu ni mathecwo ona iyo kone jabu igiria mbirira ni imwe tono ira ku protection 70% kana kindu ta kiu na na ni kwega tikuru nike twena Joshua Mwangi ni jendi rita rĩa kuria mbere no nyende
ukimenyithie kuri kimuri andu moragia kuma na mundu gucerete riu nitwendaga andu makimenya mugeni witu karibu sana no gitwire Joshua no thank you muno otaguo wa tawo Joshua Mwangi kuma kuri Murang'a County Katuri hale mukuru wa Nyagathaka na nindakena muno muthenya kwa mbere gwika ndi kimuri-ini no ndi murumiriri na bemwe wa kimuri tondu ni muruta wera mwega gukimurikira ruriri asante na njuge nindakena ona kundehera gukorwo twina mheshimiwa Alice ndi na nikona to interest thika ni kuo ngihurukaga ngikaraga uguo thank you muno na kina bwana Charles nitugete uguo turagwa ni ati covid ari makubatara memenyerere muno makiria na njuge na ithu tukinyite ha no tukina gitumi kigano gya gucokeria ngaigara tondu tigukiuga ati ni mask twikirite wega muno kana ni moko tumenyete kwithamba muno no ni tha cia Ngai itukinyitie haha tukire mwiroreri tugikwo twi hamwe na no wega tukimene tukirikia ni tukumenya no wathire na nyama tugitigirwo ihe ya kumenya kaide gaka tukamenya kakena ruo muno tumeruka take tukurie uiguaga ngora ku gutwara mwena uriku wage siasa gikuyu-ini kawakiuria umuthi ndoria no kinya Joshua tu ahoro na njigi to gatagatiri na gitumi ndaigo gatagati oirama ni ati ni njurio ingiuga ni wega tutige guturana na ngoro tondu ngoro ni emotional vote kone tote guthurana na meciria andu meciria thutha kandi cia tuko twiho hiri no tuko twega uguo ni muno kai ngikura yakwa ni rumagirira ndiciragia muno ukira gutwarithio ni ngoro Jenga mama ya gya ke haha na nitukuroraga kaundu gaka ga the nominee to tuigate haria mararohia BBI ne kagwa nitukumacokia 2013 2017 2017 tukumacokia hau ati ite ikoragwo cire cia andu eri ndurire igiri na andu matige kurira siasa ithakagwo guo Kenya ati twari ondu gicoka haria 2007 urore uria Jenga kwa hanaga ri niguo kuri haya BBI yage ukarito gukiuria andu aya igagi tuka ni gwithie ni gwicokio kwa andu mehariirie ati ona maratathi mabairite baguthie Supreme Court o tumarego tumarenda guthie kinya ICC mariko ya guothe mangihota kuona mathie kora guthie mangithie mheshimiwa ni tukoretwo na nwaririirie haha kaingi yes ukauga mweri wa August wa kinya wari wa mbere kuga BBI no mweri wa August wa kinya turiganirwo ni uhoro ucio pio tatucokie tu o hanini thutha makinya na tondu tugietereire mweri 20 nigetha tuigue ruling na uria itakirite hau Jenga ndarora Joshua ndamurari ndona tandimui ndona Joshua wamuria kuria ri no ndona ta ndamuonete na mundu wetao kabisa nikurikana mundu wetao kabisa wario kabisa akora ujemri kwa kuria yes wewe ni mrata wake murata wakwa muno ukapesa kama ngama ndio ndona nikadao so okay no tugukunengera muthigi ndukama reuri twari haha kuma mwaka wa tuge mwaka wothe tukite twariririe maundu makiria na it was a very nice opportunity tondu tukite twaritie state ya nation o maundu marakorwo magithii na ndaigire haha hindi yo niguo ndaigaga tukona na hindi amenyaga tukona andu tutiwe kana ugakorwo nao kana ruo kana okire tugakora Kalonzo akigucia na mwena wake Mudavadi akigucia na mwena wake aria angi makigucia na mwena na hindi yo ni rakinyire tondu ona konero ni president ni araitite andu aya kuria Mombatha na marari kuo tutikio kana maiguanire kama teiguanire no twikire ke tukaragie tukona maima hau nja ni kwina kabudira nguji gatari we ukonekane kuma kuhiu kure thiini no to tutiakire kuo ino igitungika no speculation tugiko tugispeculate no renda agire kuga riu ni kwa hiuha maiko ule kwa hiu atiriri ndakuria presidential candidate wa koroke ndakura cia Kenya riu ni hindi ya kuringa bara tondu Kenya ti guoko Kenya ni nene no nginya mundu ari ambia na kuria Mombatha abatitio guo Northeastern
oke guku gwitu oke Nairobi athie na guku Western Rift Valley na gomanie guothe tondu kura akenda provinces inyanya cia tene province inyanya cia tene aithiranie tondu wenda akenda arenda gutuika president wa Republic of Kenya yothe Kenya county 47 na ni kuonania riu ona riu to alignment to ona andu magika ni undu presidential candidate marega gukurukira haha ni maukona thina mwingi muno na urendirona wajira bibia ingira kuhetuka tondu tutikira ingihituka kuna ite nyingi muno cia kugayania andu na in fact ni ngito ungejuria wega mundu wothe urenda gutuika president ri ite icio ingihituka ite ici thano ni akahota gukorwo akihota gwikia mbembe kundu kwingi muno na hota ku balance ru tribe ici kabira ici wiga nene nigetha akihota kurehe andu ingi na ona ingĩkĩhotoka rĩ constituency nyingĩ nĩ ikakiganio tondu ta kũrĩa gwitũ rĩ nĩ ciongagĩrĩrwo constituency ingĩ 8 ithathatũ nĩgetha tũtuĩke 18 constituencies na nĩ ingĩ nyingĩ mũno ciathiaga cikĩongagĩrĩrwo na Murang'a ciathiaga ikĩongagĩrĩrwo na Kĩrĩnyaga nĩ ciathiaga ũguo na Nyeri kuongagĩrĩrwo kĩmwe anga kũrĩa Kieni na njuge itĩ nĩ cirakorwo cikĩongererwo nĩ kuonania ĩngĩhetũka andũ nĩ mebange mũndũ amenye nĩ mwena ũrĩa agakorwo arĩ tondu nga imagine to constituencies gakorwo cikĩhetũka nginya ward nĩ igakorwo rĩngĩ ikĩria rĩnjwo rĩngĩ na ũkona andũ aingĩ arĩa othe mararugama nĩ metereire mũno ruling ya Mweri Kĩbaũ nĩgetha ĩmahe direction na uko magithia ona magavana ni metereire muno ti ati county ni gakorwo igicenjia no ni wakorwo kimenya uradi na constituency cigana ona ukona mundu wothe etereire Mweri Kĩbaũ kungikana thie ona iguru ndakwira haha iguru in terms of presidential candidate tutikina gite kia president tutikina kia munini wake tutikina kia prime minister tutikina kia munini anini ya keri tutikire na kia speaker Marieri National Assembly na Senate icio ni itemu gwanja nene no tora waiga haha waihura witu turingi muno andu a kirima tumenya tutikana tu ati ni turenda kuhinyiririo kule gwa speaker kana ndinakiwa nikiyete kiuru no tukimenyerere muno ni undu wa namba citu tondu turi andu ingi na no nginya twimenye ugo ndaiga haha no nginya twimenya na tumenye hinya witu umite ha ira tukihota guthi kindu gitagwo negotiation andu itu muthikiriria muigue haha ni tuhingure maitho nigetha tukona strong etagwo bargaining power tukona hinya mwingi muno wa guthi guciririra kuri andu amokite igikana thirege kuhituka ikarira kuri muthikiriria aria murathikiriria ndiraria wona kura citu cieko wega ciataro wega cia gutu ni milioni nyandi wona tatu wongira ciguka 10 na kwina milioni 10 haha ni njugaga maundu ni meri mundu gwitwa ihura twagire uko tugithakira namba imwe tuhithitie muno namba igiri tuhithitie muno namba igiri because that is our strength na gutiri kindu kingi mundu wothe uraiga ni agathi onoko gakorwo hotoro ni ngura maiko riu ni njokete piu ura matura-ini na tondu ni nguthi kuiguithia andu akuria gwitu Thika na ni ndatio kwariria aragiria Thika iko na munyini oi yaragia nginya andu akwa munyini makaigua ni nguthi ngiraga andu itu ngihoya kura maundu ni meri kinene kana kinini gite kinini kia munene gutiri kindu kingi turoya less than that niyo ni ngikone ni ndathi kwariria mundu wa kirima maundu ni meri gite kia president kana kia deputy president gutiri kindu kingi turoya ona mahindi maciuraiga maiko ni ndinda kumenya kana ni mahindi tondu no nginya tutengere tukamuthenya maitu tondu wona tuikara uguo twarega kwimenya na twareka tukuraga kwaria na mwari mwana ndinda ngikwira tucoke twaranirie ani ndaturaga njira wa ihura andu itu ni twiwe no turiaria wa ihura na turaria na he handu ha gukinya mugambo ukorwo wi ucio wi umwe ni kuonania we muthikiria wi hau wona mundu uroka gutugayukania urege muno tondu hinya witu ithurano is an event ndimeraga ni muthenya ucio umwe no wathani ni wa miaka 5 ithurano tugathurana waihura oko gwathi wega na Ngai atukinyaniria mweri wena na mweri kenda na muthenya ucio ugakorwo wi muthenya umwe kura cicoke citarwo wiki iyo uhoro ucio thire ni ya miaka mundu wakwa waihura na hindi ukinyone ndi bunge seriously on a serious note ni ndrenda hare tugakorwo twi bunge tukaragia no rugari tondu nima mutire hindi ona hindi wakorwo na warufuko na waruthia no nginya
mundu angiemenyire hake ndukahenio kahure ndarama na warufuku guku no kuri araria wega arakuhenia maiko twina hai atumia aya ni matugiyete tukamahura na tukumahura muno nigetha matuhe ite wewe maiko ukoya mutumia waku utukumwara mugitheka nake mundu gwitwa ihura akahura wake nake warufuku haha warufuku uri areka no ndaramoyete akaigira tatarara kuria nake waruthia ri no kuna ngarainanga mundu wake na ithu twemenyerere tutikae guteraini aha tukinyite twemenye wega tutikahenio ni mundu twambe twemenye nigetha tukiuma ja negotiation to negotiate uteigire nini gutiraiga either the president or the deputy president we are not taking anything less than that na to hau mundu wakwa na ni undu wa hinya uturi onaguo uturagia ndege iguru ite cia cabinet ni undu wa wingi ni na ni tuguthoma cabinet yo uguo ni undu wake tukika mundu wothe guthi gutuciririra na ndakura maiko no kone ni ngakoroho ngathi njuri atiri mwatuheki mume hau muigire cabinet secretary twariririe oro ucio tikura cienjikie now twariririe oro ucio oro riu nigetha tondu mundu oete kindu ri ndungimucenjia ngoro yake reke ngoro waihura uhete kindu ni ndungije uheire ni uheire na gite wona giathi ni giathi tondu ndakura ni event tumenye oko ni cabinet secretary tugakorwo na igana oko ni permanent secretary tugakorwo na igana oko ni maciamani tugakorwo na maigana nigetha waihura twiga niwe kuringana na ciro ya tucirite na tukaiguana ningira andu itu twimenye na ucheva we ruling igakorwo ikirurwo mweri 20 toni wiki ino ora wothe gukururwo tukorwo ithuĩ tumenyete tugakorwo turi andu very smart tutengere na ihenya muno twicirie na ihenya muno tumenye uguo niguo guikara ni njira iriku tukuoya wiru kwa mkondo wiru kuoya njira iriku ya kumagaria rui no ona twarega gwikira haha niguo ndakwa tondu nani ndakura ni ngunda gucoka mashinani na ni njokete mundu gwitwo Njenga tondu ndamerite kuma Darus my nephew ndamerite I wanted to take 3 weeks na riu wona tondu ni gucoka mashinani biu ni na ni njokete ni kiria riu gya guthi kwiguthia andu ni nyambe heo wira na tucoke turore bũrũri harĩa igĩrĩ tondu no mahe wira magacoka makore mheshimiwa wao moko makeri mohetwo gutiri undu mangĩhetũkia kũrĩa tondu nĩo minority katiguo mundu wakwa nĩ gũthiaga ũguo tondu gũtiri undu tũngĩhota gũkorwo tũkĩhetũkia ingĩhoya twimenye na mundu wothe ũrahoya kura nĩ hĩndĩ na wa mũnyuini okorwo nĩ ũkarũgama 2022 nĩ tũrambĩrĩria forum mundu gwĩtwo Ihura ona ithuĩ ya kwenda gũkorwo twĩho Mount Kenya gĩcira ithuĩ twĩ aspirant forum atongoria a Mount Kenya arĩa maretha itĩ moke tunyitane ona ithuĩ tu champion agenda ya andu a kirima ti ati twikagirwo ni andu angi ithuĩ tũrĩ atongoria na andu muno matoroete igũrũ mũnyui tũke metha-inĩ ona ithuĩ twambĩrĩrie forum itũ makiuga ũguo nĩ ithũkĩraga nigetha mũgĩkũũ nĩ mũndũ mũgĩ mũndũ ũrĩa wothe ũkarĩrĩria mabataro make mwana ũcio nĩguo mũgĩkũũ agakorwo arĩ atĩrĩ mũnyui nene maguo nĩ kũnegotiate namba igĩrĩ toni tunajeka twĩtĩkĩtie atĩrĩrĩ karũĩ kanini atingĩitirwo nĩ rũĩ rũnene tũgũthomere cabinet ya 20 Njenga gũthomere cabinet ya 2013 mwana president Uhuru Kenyatta na wariku ndariku okay sawa kwana Fred Matiang'i ICT Kisii makoragwo na 9%. Yes. Kena James Wainaina Macharia, Health, Kikuyu. Amira Mohammed, Foreign Affairs, Somali. Aden Mohammed, Industrialization, Somali. Anne Waiguru, Devolution, Kikuyu. Rachel Mamo, Defense, Luo. Michael Kamau, Transport, Kikuyu. Jacob Kaimenyi, Education, Meru. Jude Wahunko, Environment, Luya. Hassan Wario, Sports, Somalia. Najib Barala, Mining, Swahili. Charity Giru, Lands, Kaba. Joseph Bulenko, Interior, Masai. Turi URP, Hene Cairo Teach, Treasury College, David Shield Energy College, Phyllis Shepkoskei, EC College, Felix Koskei Agriculture College, Rita Kafarida Coronel Charles Ketel, Simon Shelgu and Wilbert. Twaona hato gĩtangatho. It's the cabinet. Yes. Yes.
2013 2017 correct no kona kimuthuriti Raila Odinga akiokire mena Kalonzo wake mangiagaire ite oro Yes. then tuga uigeni ki tutarugura thirikari teno ni kuonania deputy president agioka ari na andu ake yes wada kale na kura milioni makana kana ithatu ari na andu ake ha line up Yes. ana line up yeni no wakora conversation area ari ndiriona ikuwa tirinde acha kulikana na uria tuonete gutingituka muge ona mwana kura nyingi ati ni twirwo niki twaheo bata ari mecia very inverted niki angĩkorwo nĩ ndĩ na kura milioni 8 rĩ no ũbatiĩ kwĩrongi ĩtondũ tarungĩrwa mathabu haha tuuga mũgĩkũyũ ena 22% nĩndĩ twagĩrĩirwo kuga Yes. ena mũmĩrũ wake 6% ena mũbunjenga 3% koguo agĩthire faine arĩ at 31%. Ona gũthiĩ ona North ka gũthiĩ 31%. Mũmbaru ena 14%. Mũjaruo 13%. Mokarejin 12%. Mwikamba 11%. Gakora igwa karĩrehwo ka mũgĩthinje ngari because Kisii are 9%. At the numbers I don't want to go ngano at Kenya bibia njega yakwa nĩ ndũrĩrĩ ũrĩa ũkũrehe ndũrĩrĩ na namba correct is a conversation I agree. Mũndũ wako I agree. Juga atiriri we are very conflicted tondu wiki ta ithatu inya ithano thiru ri andu aitu na muno aria masupportagi deputy president akuma Mount Kenya region maruga tutire na bata na giti giki tutire na bata nakio gitire ndu giteithagia gitire handu giukagira tukamera itiga iguthie direction iyo you cannot tondu mundu arugamaga namba igiri uthi mundu arugamaga namba igiri Mike mundu arugamaga namba eno ona iteire kuti mundu arugamaga deputy president kana deputy governor kana deputy anything na nona ga controversy karia keho tugi atiriri number 1 ni ndirahoya muno BBI hituke tondu ni low hanging fruit for Mount Kenya region low hanging fruit in this sense ati besha shikoroshi na governor wa kwanyu ndionire governor wa Laikipia guku akiuga kuma from 4 billion county yake kuheo 8 billion you know na macio ti mathabu ma mbeca irongerereka kana economy irakura mbeca iria twina cio thaici you make 4 billion aheo 8 billion mathina maria na muri magaruruke twaena speaker kagucia muthenya ungi Inoro radio na kuwa kire the same thing mbeca ciongerereke twice Kiambu mbeca ciongerereke twice mbeca iria gutigara guku iriagirwo parastato na waganu muingi muno ri sikistigoro parastato ihana tatisho ciina maundu mbeca cie mashinani and that is what we have been saying na niguo tuturite tuine tukoga atiriri it doesn't matter no korirwo ni Jesu ogutuika president gutire hindu kungituika he mundu guka o mwaka wi Kiambu agakuongerera bilioni kenda through conditional kana non conditional grants akakoyara every financial year arathi Laikipia akamuongerera 4 billion shillings financial year tini conditional kana non conditional grant yarakone ati county ciothe agacigithia giciniaga tondu he andu mendaga kurira mbeca guku iguru Nairobi ino na parastatos na maundu macio na ukundagia andu tubeca uguo ugakoraga governor ndari hindi iganagia ati thibitari tikona dawa na thari tigako maundu macio mothe matige ko fara iria cia nyandaro cia guno uko igikirwo rami niguo andu mahote kumiririo ciao kuria kiria governor rute wiro cio tondu ni local politics is local ugukora itigutika tuhoro cio tikahoteka na that is the wisdom ya kuga atiriri obeca ici twina cio ri na no aririkana BBN ahurwo muno atuika economy ya mbere kure ikono twaiga ici twina cio ri mugate we na slice igana rimwe ri slice 35 ni neo ciana cia devolution cia devolved government tondu na icio no ciana na ni hutu na ciiritwo gutire kundu kungi ungiria tiga kiria waheo kuma national government na tumagoti kuturia kungania tunini koro Mike county government ni funda wega na njira ya agirire koro maraheo 35% ona matiragiragia andu na single business permit na tunyamutu mathia makirogota ukahana tare double succession nimekota tukuhota kwaria makeroli policy ni acenjia lekeya to spy development ha mashinani by way of kwehereria andu tunyamutu tumetagio ki register gikugika giki tondu mbeca ni iragio kana ni kota kuruta maira maria mararutwo it's the low hanging fruit gakiwa atiriri I'm happy at least for the first time Moses Kurio kaigwa ni aria ukaigwa Alice ni aria mudoronge ni aria nituruga atiriri ore Alice aturi tugite ha reke ndu marie
mundu utigatuike he mundu ahingwo kwaria na andu matige kuona tari o mena ugi ukira andu aria angi aikorwo wa Mount Kenya region na we ni rona ndurahota kunyitanira na andu aria angi we thondeka kaundu gaku ka andu reke tuthie ugu finally andu maricemania macimorania atiriri turorete nako tondu the moment wa negotiation and you have an individual in mind already you decided nengania negotiation cia muthemba uriku kotangiamba uige that aspect kando uge atiriri twambe tuthie thutha wa hema turia atongoria Mount Kenya region turania atiriri niki turenda ugu mheshimiwa Alice uga niki turenda thiini wa the next government whether BBI ni ahituka kana ndinahituka tondu again gusecure kiria mwina kio is also something no muheo kindu gicoke kiure na nini hana example ya githunguri kwarira mi hindi ya magugu no undu a sustained kumo resources in a sustained way ukoraga riu ramini cia thiriria ciari ku ugo ti ati mundu ma president hu na Jubilee mekite matingithira no mathire depending na no aneo helm kana hari iguru gutongoria bũrũri twakiuga atiriri andu ni mambe ma drop kiundu kiu mena kio ya kuhura githuri mauge ehe reke twambe tuikare thi tuitane turania atiri ta Mount Kenya region andu othe ni moke haha reke twambe tugeithania andu muone ni twanyitana twita region otherwise tha icio raigwa warathi na guku amariga maranyitana niguo ma support muno ara marathi no muno uri ungi no gutheka maratheka no marauga reke meke mmenyonyo ya mareka at the end of the day tuka tumatharie na ngudi ino na ngudi imwe na nikio raigwa andu marari horo wa namba igiri because already even as much as they are our leaders o mundu ni athugundeire kamundu karia gake gitongoria hai iguru for whatever reason akoya kura citu ciothe agatua atiri kura icio ciothe ri the best position tungwa ni number 2 tondu twambire tukiuga ati nyamu njega number 1 ati ndiratuteithia ndireka atia now the reality is sinking ati haria tugukorwo ri na yure kinya mheshimiwa Kinjuri akiuga ri 20 years mwikunda gukorwo handu arokira na mundu na Mike ni tani tondu akiriguo president wa Kenya agetha na bũrũri uyu na aciaria ku Mike nayo wari kuo ni university no wathiaga we qualified wika kwanza ko serious share corruption controlled lecturer akauga de guthomithia tondu guko gukagio no gukorwo andu 40 kirathi giki kana 50 no akora 70 akorio thina niki na the drani di andu 70 na eto twendi urakenda kweheria ndukeherie twendi no ndukeherio no andu ara mari hino ajira cia Google ni uririkanaga Nyandarua turite tongoretie primary school gugiuka na maundu ma waganu gukiaganio githomo gituika ni gya commercialize na gweko maundu mangi wituka utira handu turokira ni uririkana quota system maundu macio mothe marehagwo niguo ciana iria ingira thukuru ciria cia Mount Kenya kana uye toni ithu twina thukuru iria nyingi kinya ma university na kiri ikorwo icontrolitwo ati nyu mutiguteithika na maundu maya how come people have forgetting such things no kona andu AG tuna AG nene makiaria as if they have forgotten that at mundu no kena cenjie policy na cenjie mutaratara wa mwikiro wa maundu ona twina katiba ino raheana rights iria raheana there are provisions mundu angihuthira na aganie no kena maundu gukume gucokia na thutha miaka itarionekana gauga tutuike andu akurora mbere na andu akurania ciuria na andu akwamba kunyitana without ati kugati agadi no uko kana ndina muno uri ungi akontra nyitana but tuhoe Ngai muno BBI hituke niguo riri twambe tunyita kau turanyita ritu gucoka kuona ku protect kau na kugira kau kagire already we know foundation itu ntumilite na njira ria agirire na we are guaranteed whether ni president Mike Jego gukorwo ku next year ndari hindi akahutia mbeca iria ciuka Kiambu County because it's protected number 2 undu ratuga BBI tuhoe Ngai hitukeri na nitukiari icio haha ri IBC tutingimehoka na delimitation that's for a fact tondu marahena ni ati gutire constituency ikora na it is not true constituency ni ikora Mike ni ikora and there is nothing you can do about it constituency protected itikura ati cinyihire 290 IBC ndeginyihia kana yongere igukoro hiyo 290 no tondu Kiambu ne ga create ro ithatu inyithite muno utungira population quota IBC yaheanire ri Nairobi ne ga create ro cikaimaku kugo he constituency ka majo na remember article 6 ya katiba yugaga we have 47 counties kugo ndungihutia boundary ya county na IBC ndire hinya wa kuhutia boundary ya county kugo ndingiruta sublocation ati Kiambu iritirwo ga sublocation Nairobi kana Murang'a iritirwo Kiambu niguo gatoro muno ria gahota kuyuririria kugo hena na IBC no rahena ni ati gutire constituency ikora no IBC raigi no bunge Alice no bunge ne kugate makaigi no bunge magathie magatuika ne ma gazette regulations ya campaign financing law maka gazette in total contravention of the law ucio iyo no IBC murenda kugate tumihoke ati neguka gwika maundu no nire Chebukati agetekira ni twehirie tweciragia ati agata nioi no wakiri nioi timelines no maundu macio mothe riu tha ici watho ucio ndungihuthika
no cenjirio either postpone no gahuthika ningi ne githurano kiria kingi kana bunge kia mende gutwike ru timeline icio rahe cia heanetwo ri cia regulation gwikwo tena kine cia cenjia. So we are saying this is a person who is telling you constituency yako igaikara hau ndikahutio igaikara hau ndikahutio ndukamake we ndukamake gauga we need to be careful, we need to know that icire ni ukomaga gugakia wina washimani mwega ukimenya washimani matha UNL ici ni muramenya president Uhuru egite-inĩ koguo ni ukumwira maundu maria ukumwira social media ni ukuga maundu maria ukuga TV-inĩ but you know deep down in your heart ni yatiriri ndari hindi angireka maundu mamwe magukorerere. Can you imagine a situation whereby uramenya gwaku gate ni thuku na gutire na washimani uria wi hau na ndakwendete? We must be careful na ngwiciria ni tukwenda turanie ciuria whether we should actually not go for number 1 twajirie kuga riu turenda gite namba imwe turanagie no ni turenda gite namba imwe. Joshua ndona araine mutuguo ndembo iria enacio Joshua nugu bũrũri waikarite na tutigotinda tukigatirira kunene muno ati andu thiini wa Gikuyu ni oingi uhoro amani ati Bwana Njenga thirikari ithondekagwo kana thirikari yagirwo gukorwo na maundu matatu na nikio kura twaikia yagirwo gutuhe maundu macio matatu. Namba 1 yagirwo gutuhe mutongoria icoke tuhe andu aria makuruta wira na mutongoria ucio icoke uria muikia wa kura nake ateithike tondu mutongoria yairu ateithike we binafsi we mwene acoke ateithie andu aria mamurigicire na aria maruta wira nake na acoke ateithie Wanjiku uria wamuikirie kura na uria tamuikirie kura. Miaka ĩyo tukoretwo nayo ikoretwo ikiruta wira wa guteithia Wanjiku muikia wa kura no kuma hĩndĩ ũrĩa iguire IBC nĩ ingira haha na yatutangathe na yuga atĩ rĩu timetable ya towards mweri 9 next year August nĩ yarutwo twatigĩirwo maũndũ merĩ rĩu twatigĩirwo gwetha mũtongoria na andũ arĩa akaruta wĩra nao thirikari-inĩ ĩrĩa ĩgũka. Njane ya gũthi hau rĩ ni very complicated tondu tungorera formula iria cia nahuthirwo na niho kinyo horo cia BBI yoka ni ati andu makoretwo makimobilize around Kabira. Number 2 ungorera ithurano cia Kenya Wanjiku ndari athi guthura 4 kaingĩ mũno kũrĩa iria nyiri ciria ithebe-inĩ thia against mũndũ akumiraga agathure ainukie mũndũ fulani agathurũkwo ũguo ndigũthuraga for example mũgathe Uhuru ni ũrĩa ndĩmwendete no ngũthuranaga getha Raila ainuke kana ngũthuraga Raila nigetha ainukie Uhuru. Na ngorera kunya kuma 1992 the vote yari against Moi mũndũ gũthura Matiba mũndũ gũthura Kibaki na Njara Mogi ni against Moi. Woka 97 the same woka 202 mũgathe Uhuru no rũgamĩte nĩ ballot-inĩ no mobilization ile yekirwo ni NAC yekirwo against Moi ũkũinukaga ũngĩũka 207 yari 41 against 1 tondu murenda kuherithia yake. Tuna scenario igire haha tuna scenario atongoria arĩa marauga ati no macenjie formula ĩyo tutige guthuraga against tuthurage 4 na the 4 ni kuga atiriri interest citu cia muikia wa kura tondu ndiri yarutithio wira ri tutire na wira wa makana no irute wira kana ndingiruta tondu bwana ritu na gutikanina ni ati siasa otoria magoti-inĩ undu utari wakorwo ho ukafaulu kana ukagwa tutigeta kuga na ufaulu kana no ugwe. So mundu na mobilize andu against needs ati ukai tunyitithania na mathina maitu tutigiwa ni aitikana ni ekite wega tondu tutire tona mobilization na ikitwo allowed interest cia andu kahituka tu and mundu na kirona tondu tutire no kana irute wira ri twagitigana neno ya keri we mobilize allowed Kabira na nicio numbers. The funny thing ni ati na bwana muyini waki no wakwire ati gutire communal vote ino ni creation ya teti tondu kura mundu yaga wiki urio kumobilize andu aingi kana kiria kuhuthira kumobilize kura icio nyingi cio ni individuals nigetha ciuke gikabu kimwe ndungira formula yoyo iria huthira kana formula yoyo ungi ritu hoga twageciara BBI aria makoretwo push BBI mageria kuhiru mathina maria tukoretwo namo hindi atwa mobilize against around Kabira ewa ikia kura tondu ndi mugikuyu na wale marauga tutikwenda BBI magako makiuga atiriri twenda kumobilize andu ti against Kabira ti around Kabira allowed mabataro mao all the merit
all the merit ungumuthikiririo no thikiririo all the merit kiuria kia bata ni atiriri BBI igotire ngithi limiteanirie ri aria makumiendagia ni magwitikira ati ni agwa riu mawakina the status quo uria turi na waria makugaga tinjega ri igotire ngithi itikirie ithi na mbere ri ni makwitikira ni agirire tondu bururi utwiga thina ka kwaga gwitikira na kinya hatukinyite tari mwezi Alice kura cia tarwo ciake cia kuigana ni itikirire na akiinuka agithie biacara-ini ciake agetera IBC gwe firingi acoke kiharo ona bora munyi kia bara na interest gwathire agetikira twiga thina ga kwa gwitikira na tegwire mugiku tu gwatine munene muno ni kwari tuthie thire mumianiriri ni twahitirie ni kwanirira our strength no twambiririe tondu twagweta horo wa mathukuru twambiririe na kwanirira ati turi na ithuoge muno mugi ta mugikuyu makimenya mwegeire ku thukuru cianyu magioka na wale agero tucirana magicorora makoingira thukuru-ini citu nikiro iguru tugikaya national schools tugicoka tugithi tukianirira ati we have the numbers tidan of numbers na makimenya yini mukuigwa riu nikiro igwa ugithie tare population ya ndora miaka 20 coka nathi ndigwiciana ithu tutongoretie kuri andu angi maciaranite muno makigeria gukinyira gaka kaite twamanirira tukianirira tukiuga na ithu turega igoti na ithu ne biacara ungikiruka tauni ino biacara nyingi ikiri na mugikuyu tondu ni twanirire we risk the same kwanirira strength citu towards 2022 na wale matuthakire tuikore tukiurira riu ni ngiuga tuhige na aria atongoria itu aciama na ruriri mohige matige kwanirira our strength tondu aria turacindana nao kia mara work ni kunina our strength na tuna evidence ati mathukuru maitu ona Murang'a ta for example uthere Murang'a High is a national school imete gitu kaunti ya Murang'a ona ungigwa ni atuika na bemwe uguthiura ciana iria cikumete Mount Kenya sima Murang'a less than 10% ugura ndugairu kugwira ati Murang'a ni atongoria kana Mang'u ni atongoria orwa kuri haigoti tutiona ona kuga ati ni ithu ningi ona ithu turi haigoti ria ringi tondu kwari orwa ma biacara citu ni tuthite iyo fatikitwo na evidence iko ati no ngithi town matauni ni mitigo kwana umu ni ngiuga ati 2022 twina kigeranio kiritu muno na twina scenario tari yakorwo ho kuma hira twambiririe gwikia kura ati kuri mobilization allowed kabira na mobilization allowed mabatano maitu na tutiwe ni rikwe karuta wira gwiciria kimuregia 2022 Jumaine yake ile twarejea gwikia kura niga akorwo kina anja yohoro cia ati ni formula rikwe ya hota kuruta no ndora iguirikana thini wa ngoro waiguirikate ni ungijuria kona itu tigakorwo tugika kimwe ni ungijuria number 1 mulikatwa ko twetu mairo manga makuruta number 1 oira mani ati mundu othe no ngithikiria discussion iria riho ni ati mena interest cia bururi wa Kenya tondu mundu rari horo wa thayo bururi wa Kenya ucio ni murata wa bururi wa Kenya uguo na aria marari horo wa thayo tunyitanite ge kabira na thayo tunyitanite ki economic crisis kana mabatara maitu othe marari horo wa thayo number 2 BBI proponents yao na marageria gukorwo magicaria o thayo ucio uguo ni ihoya riakwa na nikio njugire haha ni twambe twitikire ati tutirauma Kenya whether with BBI or without na tutige kwendia nitukorwo tuna kaundu gatatu bwana munyini hari kaundu ka IBC atetini andu ara muno na twitikire uguo na ni makoragwo makienda kureka kaundu ga kuraise emotion for example ugurora andu aria marafinga BBI aya makoretwo makifinga BBI ni maprepare ground yao ati BBI ni ite so tufinga ite na wale makoretwo makiendia BBI muno mwana ODM ni marehe kandi ingi metha-ini ati IBC chairman aumagare you know what they are doing marageria after 20 ethire tondu tutio ya gugathie ri kungikahetia BBI guthwo na igoti ri riu tu safety goal tumirute BBI tutengeria IBC nigetha tumobilize around at IBC tijega na waya ngiri after mweri 20 ingikagwa ri tukamenya twamurire titi tunyitane uko so ni ngiuga atongoria masobarafu matige kurutithia Wanjiku wira utari wake na reke njega kuhe example ino ngwiciria na mwiroreri ni akunyitaga muno siasa iko ihana mufira sina andu atatu kwina athaki aria me kiharo magithaka kwina the technical bench haria coach na ene kirafu na kwina masabik muthaki na technical bench makoragwo makirihwo kuruta wira wao sabiki no yo rehaga ni yetho kione aya makiruta wira wao riu thina na wiguo Kenya ni ati masabiki na kochi na athaki othe me kiharo marenda guthaka na Wanjiku ri cost ni yake ni irathakira riu ni ngiwa mundu etikire guikara haria yake
twitikire the political players na coaches yao ni turauga andũ mamarigicĩirie matige kuhuthira kuguikia gwita Wanjiku kiharo tondu ni mwaka wa mebanga na mebangire wega na mahe Wanjiku aja na mamwe options njega aguthura kuma kuri cio na twikire tugicoka ni tukurania atiriri na Wanjiku ni akoragwo oĩ kĩrĩa arenda Wanjiku we mwenyewe ni akoragwo oĩ kĩrĩa arenda kana ni kwiragwo eragwo uniguo kurathi tondu ringi ndaikara robo ndona andu aria marathurwo warora aria mamathura muthenya uyu ungi maikia kuro muthe muthenya uyu ungi makanjia kuo ni turahitirie Wanjiku ni koragwo uria arenda thini wa bũrũri uyu Wanjiku akoragwo ahana ririkana ithuĩ na wega ithuĩ kwĩna andũ manauga nĩndĩrenda gũka tondũ gwitũ gũtirarutwo wĩra tukĩmwĩra thiĩ kũ twĩtĩkĩtie mũndũ ũrĩa wathurwo ahana ta inyuĩ nĩtiguo koragwo atĩ andũ njega hena mũndũ ekamenya gũkũ Nairobi ũcio no mwathurĩte tondũ mũkoragwo mũhana mũndũ ũrĩa mwathura na nĩkĩo njega tũtaikara haha kũhũra andũ arĩa marĩ itĩ-inĩ tondu tugaga gutire mwana umagira guthurana akoragwo ena miaka 14 na guthii na mbere kago nyingi muno kimuri kinyitite mwaki muno mwena uyu ungi o uguo twaikeria njata wira twina Aris Nganga na twina Charlotte Munyui na Joshua Moki he mundu igatiriri Joshua ni akurora ndana nyita kana we wakiereweke kana watakataka tondu njega ni hada tukinyite ri mutureta andu riu ninge makamberia kumarora na maitho mundu ucio ri no mwana uriku atiri Aris ati undu umwe ugwikika ni ucio ati bibia yagwa riu itigukuru iri igiri agikoma na shama na twakora tunathoma cabinet ha ithu no anga iti activity na tianga ino ni production itu ya Kimuni ati President Uhuru Kenyatta akagia na andũ aya mũndũ ũrĩa waiguire ni DP William Ruto na akirehe andũ ake hau nĩ hori aiku ona mambĩrĩrie gũkorwo magĩciria atĩrĩrĩ ũhoro wa ũingĩ BBI yakorwo ĩtarĩ kuo itene igĩrĩ na either ũkorwo president kana ũkorwo na thirikari kaundu kangi akerwo atiriri ihi ni tugeka no ngona othe makoto thĩinĩ wa thirikari kuma 2013 mathuagwo as a pair president na munini wake onake munini wake ni a principal assistant guthina kuria kunge naguo mwana wa mũng'ethanĩro ri na kuo gĩkua tukoragwo nĩndĩonaga hĩndĩ ĩmwe Right Honorable Raila Odinga akiuga atĩ aca nĩ thĩinĩ wa thirikari wakerwo aca gũtikoragwo na opposition maũndũ mahĩtanaga o gũkũ ũkirĩte rĩu kuku tũrathiĩ nako angĩ makauga aca IEBC na ndĩharĩirie atĩ Chebukati arahanyũka nĩguo commissioners aya ana matigakorwo me wĩra na thitango cia kwanyu gwatuĩka ĩhĩ atĩ IEBC yarokire returning officer mũgeni agakiumia kĩmongo ũrĩa warĩ wakĩrwo ngano wa kĩrĩa atĩ na presiding officer magĩtukanio gũgatuĩka atĩ mĩhang'o ĩrĩa njenga ici nĩ ndeto cia nginyanĩrio ici nĩ mbio na makĩra rũhonge rwa gũkiuga kana nĩguo atĩ maritani gũthi maratinda magĩthamio ũguo timelines nĩ atĩ eke narua mbere ya commissioners aya erũ maingĩre agacoka akongerera bilioni atĩ 40 kũrorio nĩ cia gwĩka atĩa cia kũrũgamĩra gĩthurano gĩa Kenya kweli mundu itu ni ndaiguithĩka ta tũteharĩirie gĩthurano nĩ njũĩ kwanja waigua guo ndũngĩkena tondũ already ground tini itangĩkena Waihũra nĩ Wanjiku ũcio ũthuranaga o Wanjiku igatĩrĩrĩ Wanjiku ũcio athuranaga mũthenya ũtuka agakorwo akĩrwo korwo kwĩ batoni ya ndu cokia rĩu rĩngĩ tutiramũĩ na Kenya benjuge na Michael Ndratũrĩte ngĩwĩta haha mwaka ũmwe wa mũico wa gĩthurano ndũkoragwo andũ mangĩra kwĩbanga wega mũno no ko gwĩkũru mũno Chebukati agĩrwo kwambĩrĩria kũrega gũtiga mũthako rĩu haha tũkinyĩte ena ithako nĩ andũ atirũ atiga ithako twarie maru Chebukati atuĩke serious because of one thing referee wa mũthako no ũtũmaga andũ marũe ũngĩraga kũribari wega
ona kure kiwanja wonaga imundu cenjia ngundi football yathira tondu ringi rifari uria wikuhe mwena arenderera gukira mwena uri ungi Chepkati agiro kuput nyumba yake inoda ya watu watatu imatiko itia tatu inoda ni kugate towe wika tatu tondu ni makona returning officer presiding officer magiro gukoro othe maja kwikirwo na tondu wa presidential gitikira kia hari iguru kwambiria ginya KMCA matikana isere mundu no mwe tondu mundu wothe agukoro akigira muthako ucio uiciro ne kuiyo ndakana iyo lewe tondu mundu wothe ni agathi mundu andu othe ningu ndakwira ni meheana no igwa munyu-ini ga imune ciaja guka ni undu wa forum mwini twambiriria turio haha maikona ni ukaigua uria kanyita no ni kindaiga mundu wothe ukwineana ni arenda guthurwo mundu gwitwo maikori ni mundu we ni mutongoria na ni enda kwiheana kwi Wanjiko athurwo na ndangikara thi ati etereire Mount Kenya athurirwo iyo nake akuma nigetha voice yake nake iguo andu aria othe tukinyita tugicokanĩria nyumba ya mumbi hamwe tukimicokanĩria agakorwo ena kiugo giake onake aikie handu hau na nĩ maniki ona kana rora kura ciikio mundu gwitwo Waihũra na Maiko ona mundu ria withi ona gwa munyu gugitaro kuriria cirataragwo he andu maranyitagwo we 2 3 4 ona andu ona acio no andu ona icio 4 ona icio 10 no andu ona ko tu utongoretie ni andu na nĩ kuonania voice yake no nginya korwo igithikiririo ukona wona gwatuo kwirwo status quo gikare ura tuthuranaga mundu gwitwo na nengenda kuona uria ka react kwanja ni nga react kiundu kinene muno tondu ndenda gukura atiriri hinde twatha formire thikari ya 2013 ndariho iria Uhuru wa Kenyatta na mundu gwitwo William Ruto ona cabinet igithondekwo by the way no gatwaicira asa thirikari agani twetirire kindu twetaga 50-50 mutiare president kana deputy yaganirio 50-50 okire maganire nuthu nusu na ni ndirenda gukwira atiriri na ni ndenda gutuka practical ndirenda kwaria kiundu Michael kanjuria muthenya ungi niko uigure ndaiga haha atiriri ni ingithakira namba imwe kana namba igiri ni gukwira niki no tuke tusemanie na Waihũra na tuiguane na ndu wahoya kura no ni 50-50 fine ndetikira guthie namba igiri waku twi mountain no ni 50-50 turaga 90 hapa kwa record na kura nyingi gukira asa no guthie reke ngwire no gukinya handu reke ngwire kurega kumira rire ngwire oro riu andu aitumene anite na ciamari andu aru aya itu mathukie kura no kuri uguo whatever the case ingenda ciama icio ciothe magukorwo makiform tucicokanĩrĩrie cituĩke kĩndũ kĩmwe nĩgetha citue strength ciamo makakoragwo maragucianga mena mwana wa nagũkũ arĩa angĩ maratwarĩra nagũkũ ingĩkanenda mũndũ gwĩtwo Michael ona ciama iria ciothe magũka nacio kũrĩa kĩrĩma gwatuka twako twacirũria mwena ũmwe kĩngĩta no ngĩrũgama kĩama kĩrĩkũ abotigane na Waihũra maũndũ macio no tene mũno ni munene no ikate bunge no ona rũciũ tigana no akĩrirwo nĩ maraga hatire bunge na muthako ũcio ũcokete gũthaka tene ũkaragia wega tondũ rĩtheke ngwĩ ndũĩ munene no ikate bunge no atĩrĩ Waihũra ithuothe cia mweri ukenda mweri wenana na itigũtĩrio na itiraterio ni ngwenda gũterio ũngĩkana na president ni etete acio etete kuo ni andũ othe reality rĩu nĩ hitĩte kinyamu kia mweri wa kenda mweri wenana na ndĩrenda gũkwĩra ona ko nĩ kia mweri wa kenda mweri wenana kũruringie ku mweri 20 Waihũra ndĩrenda gũkwĩra atĩ kwana thiĩ na andũ nĩ mathiaga metha gũcira na mũthiaga gũcira ũrĩa ingĩenda kwĩra andũ aitũ tũtigetĩkĩre gũtake anything 1 or 2 na ndĩrenda gũkuga tondũ we can negotiate tondũ thirikari ya 2013-17 gũtiarĩ president no kũrĩa kwarĩ harĩ igũrũ president and deputy president no wona guoka in terms of gũikũrũka na gũkũ thĩ niĩ tondũ ndarĩ thirikari nĩyo mũndũ gwĩtwo Njenga twarĩ 50-50 president witũ Uhuru Kenyatta aneana andũ mwena ũyũ ũngĩ William Ruto kana andũ equal measure 50-50 rĩu kũgĩkana thiĩ ũthikĩrĩrie president ena kura nyingĩ mwana wake good rĩu kwenda no twathire 50-50 gwĩkana kinya hau Michael tũroetithio tũraheo namba ĩmwe rĩ nĩ kũruta Kiambu tũkagũthwo minister igana erĩ kũringana na terms of the numbers without gũtarĩ thoni hakuhĩ ndige gĩtĩ kĩa Juja ndĩmũrie nĩ mũiga nduĩke minister nĩ minister nĩ gũtarakwĩra because
of the numbers. Twathi kure Murang'a gutari thoni tukoya. Twathi Kirinyaga tukaneana ungi. Twathi Nyeri tukaneana ungi. Twathi Nyandarua tukaneana. Watho maristio ni Kamau bin Jenga. Waihora Binares wa boy. Kena mutire thoni tugakorwo tukigua. Twathi Nyandarua. Wawero bin uguo na gutire thoni. Kana Wambui gutire tugacineana hatari thoni. Hatari thoni ona hanini because of numbers. Wakorwo fine. Harigo ni waraiga. No kwagiriria parastato. Kuigira ma chairman. Kuigira ma PS. Na hindi ya kwariria ni Mehigo. It is now. Before we say it is you. Nweneke. Taruweke gwire mundu gwito maiko na tukuhena nieri. Kuma masaria tondu ni athire miaka 10 ekenda. Minister wa Ari Health alisoka akigira transport ri. Ungiroga Murang'a ri. Tufarafarari. Twikuo. No, it is true. Twikuo nitwigirite na kura matura-ini gutira maigirite tene. What am I saying? Tukahewa andu itu Kiambu tukaiguaga kure guothe na kuraiga githunguri ku guothe barabara cia tharukanire barabara iria cio cia guku existing na population ya Kiambu tondu ni kurite muno we mundu gwitwo igura ni njo nyuseraga we interest kuria Juja ukona population ni ukire muno no gwacoka kona amenities ri mabarabara na thitima no nginya Njenga kuikana kinya na that is iyo neo discussion ni ratogirwo gukorwa na atu haha fine ni turathie kwi Michael sema tuyarie batho ni tubatie guthikana babatie gutukora gutukora nithu twagirwo gukorwo twiyaritie kamuya tukoretwo ri twagirwo gukorwo Michael tuikarite thina tukeyaria tukamenya tungietha kiriku tikuoya ati iteciia na mahu abana ni kanyama gaka no gitikia ona makoma hu no nyama ona kono nyama ni tugetie giti ona kono nyama ni tugetie giti gia transport tugetie giti kia mai mundu gwito Njenga ngirigasa niyo itu muno tugetie iti tondu no ngirora we hau ugu iti ni cietitio tugetie iti na tukacoka tukaiga above all na undu macio ni twacoka kura National Assembly the speaker tuikonete handu tuikonota ati handu kona-ini uguo ta andu matari no rugari kuma hau ni ndakura na Michael mwina wa igwa ndamura mutwikirira muno mundu wothe urenda iti nigetha muigua another views kwa atongoria gitiara tumekuo another views si andu aria atongoria na ni mantono magagithurwo na ni oi guku gwitu mountain twaguthiaga 890 makanyinoka riu ni kuonania Waihoroko ni wenda views cia andu acio a forum has to be formed by us ti andu angi tuthondeke forum na tucemanie ufungamano na to state this is the way forward twambiririe ya gwitu kamwira tumite aspirant anaja twambiririe a mountain tuge ona ithu ni turenda our views to be heard na ndirakura ni tugakorwo tu represented andu ingi nginya gukira aria meeting no ni Waihora okorwo ni thirikari twari cio kenda giti kia MP aspirant magakorwo angi ana atano ni kuona na mundu wake ena andu ake na wewe wika na ni kuinuka ni kuona ni andu ni maimire tene oguo waiga ni makahinda moritie makurute winuke so now nigetha tuhote guthi guciririra andu aya aguku gwitu na nigetha tuhote thirikari wingi gukana muthikiriria wigue nyumba ya mumbi ni thurano tia muthenya umwe no wathani ni wa miaka 5 no nginya twibange na riu hindi ya gucoka hema-ini ni twatindie tukirana muno tucoke thutha wa hema riu twagi gukorwo ni tukinyite thutha wa hema ni discussion twinayo ya way forward riu kuma haha turathie atiriri ruling ya mweri 20 twoyane tworo guikare uguo kuri twambiririe kwaririria who is there no se turatuma aratu represent uti andu magana meri ni ndahete andu kahinda mwaka wothe ndirameraga Moses Kuria imera akahe opportunity yake yaria Rigathi imera akahe opportunity yake yaria Kĩũnjũri imera na Peter Kennedy imera othe makahe opportunity no no gukinyite turoya tuge no who are we sending now to go and represent us twe nyomba ni igo ya kwĩbanga ni ndi kwa ũguo ukaigua kiama kimwe ni giakuo ni Musalia kia mountain kiria kingi ni giakuo ni Raila kiria kingi ni giakuo ni William twetukana nogo niguo nduriri cia nanja cingienda aya anaja mangienda tukorwo ciama ici cirafomo mountain heimwe cia thikũ Raila heke gya thikũ Mudavadi heke gya thikũ William no manya mako magikate kura citu mundu gwitwa Ihura ni twaga bargaining power
power nĩ yathira to nĩ tweturanio ingiuga kĩama gĩothe na mũndũ wothe ũrenda na mũnyuĩro ũcio wa igua nĩ ũrenda kĩama ũrenda ũbomu na ihenya mũno no rĩrĩa kũrĩ kinya Dithemba nĩ yanjia gũkinya na Januari ciama ici ciothe tuikare thĩ twĩrane ona tũgĩthiĩ bagini gũtirĩ mũndũ ũgathi kwang'ania tũgathi twĩ kĩndũ kĩmwe tũthondeke coalition na mũndũ ũcio twĩ ciama ici ithano gũcihiana nĩgetha nyũmba ĩgaikĩria president ũmwe kura nyũmba either witũ kana ũcio ũngĩ okorwo nĩ ũcio ũngĩ atũhe itĩ citahiana itĩ tũkorwo ona kũrĩa bunge majority leader rĩu nĩ ithuĩ tũgakorwo tũkĩneana kuma majority nginya whipu andũ acio othe nĩ hinya gũtũria ndege igũrũ no andũ gũgĩkĩrĩtwo nĩ maigwo me mandagano makorwo mahũrĩtwo uyu akoka na kiama giki agoka na giki matikacokanĩrĩrio hamwe tondu mheshimiwa Ali Sarauga atiriri andu riu ni hakinyite handu ni tucokanĩrĩre marigithathi ni mwaria no cokanĩrĩra imuge atiri twacokanĩrĩra itogani uyu correct ni ona gũgĩkinya hau thĩinĩ wa gĩkũyũ kweli Mike Njuge ndĩrahoya mũno ũguo Ali Sarauga tuthie direction hiyo reke tukorwo twĩ kĩndũ kĩmwe reke tukorwo twĩ na strength na nĩtũĩ thirikari ikoragwo na moko matatu nĩ kũrĩ executive kũrĩ legislature na nĩ kũrĩ of course judiciary mũngĩkorwo mũtirĩ na presidency na mũkorwo kũrĩa bunge mũtirĩ ũndũ mũrauga mũrĩ ahote ona mwena ũcio ũguo madam Warega mũtirĩ kinya na speaker mũtirĩ na bunge mararũgama na rũrĩrĩ tondũ haya na ũtiganu hena andũ siasa Mike nĩ interest he andũ me haha purely their interest ona igwa mũndũ akipushikia magiki kana kĩrĩa kĩngĩ arenda tondũ nĩkĩo araigua kĩna ngumo gatũra kaurĩ nĩ akaingĩra and I don't even think they care kana mũndũ ũcio ehe igũrũ nĩ agatuĩka president mũndũ arenda akorwo nĩ kĩamba atuĩke nĩwe ũrauga nĩwe wĩna kĩama gĩkĩ na nĩkĩo kĩrendwo nĩ andũ aingĩra werĩ na kũu kũngĩ it doesn't matter yakiuga atĩrĩrĩ tugerie mũno tukorwo na andũ arĩa mekũingĩra bunge makorwo nĩ andũ mendete rũrĩrĩ na nĩ njamba cingĩhota kwarĩrĩria rũrĩrĩ akorwo nĩ formula te oronire senate gĩtũgia ukona kinya mheshimiwa senator Susan na andũ arĩa angĩ Susan Kika na andũ arĩa angĩ makamba makeheria siasa iria mathakaga mũndũ akauga rĩu akorwo nĩ horo gai wa indo cia rũrĩrĩ na cia bũrũri rũrĩrĩ takes priority number 1 kuguo makeheria siasa magaciga kando makafight kinya formula ĩrĩa yagĩrĩire konekana we are talking about gũkorwo na andũ tacio Mike na andũ tacio matingĩoneka angĩkorwo na andũ itũ arĩa macagũranaga matikwanjia rĩu gwĩyũria ciũria meyũrie ciũria atĩrĩrĩ angĩkorwo hingo ciothe nĩ tũcagũrana na tukanegena thutha wa thikũ ithatũ rĩ kweli nĩ andũ arĩa tũcagũraga makorwo na thĩna kana nĩ ithuĩ acagũrani tũkorwo twagwo nĩ kwĩcoka thutha wa hema tũrani atĩrĩrĩ nĩkĩ gĩkĩtuonaga atĩ tondũ Mike ekĩraga kĩratũ namba 5 rĩ ũkamũmena tu ũkaiga ũrenda ũrĩa wĩna kĩratũ namba 7 na ti atĩ nĩ kĩratũ kĩrathiĩ agũthiaga kwendia ukamena mũndũ for nothing ma ikodekeraga mũgwanja nĩ ndĩrakora ũguo nĩkĩ Mike niĩ Jubilee yanjĩrire ndĩrĩ na ground makenyu matigiti you know the most ridiculous thing you know how annoying it is atuturaga support kiama for 10 years 9 years uturaga nakio urira usupport mũndũ ũrarĩ mũmbunge let us be honest with one another kana tiguo Mike ege nikimurire kai twaragia kuri mũndũ agakara ũguo agakora ũguo akaria gĩthũngũ kĩngĩ akauga atĩrĩ we ndũkona ground ũkoragwo TV-inĩ ka president Uhuru Kenyatta witũ athiaga ground every day kana tumuonaga TV-inĩ ona ingĩra mũcagũrani marĩ mamuona ndagĩka ĩno rĩ njuguna wajikuona neighborhood matiramũĩ he's a MP UDA amonire kiuga nĩ royal to the party and everything is good with this person utirenda kumenya ũndũ ũngĩ nĩ brand kinya ngari ciake makimwe tigiti they backed him he won no kũrĩa Jubilee nĩ drama na manage na mĩcemanio mĩingĩ na thuti na tai na andũ gũtinda makĩaria maũndũ maingĩ you know intelligence report nĩ rehwe no yandĩkwo mũndũ ũcio ndarĩ na ũngĩkorwo atĩa Mike we ground agĩkorwo mũmbunge wa Jubilee na nĩ ũramũsupport ndũngĩrũa nake mũndũ ũrĩa ũngĩkuonekana tondũ nake akoragwo ground every single day akĩrũa na mũndũ ũcio wĩho no ũyũ tararũa rĩ ona thaa ici tiga nĩ ũkuona o ithuĩ tũrasupport thirikari tiga wone tetera mawĩra makĩheanwo na nĩ ũgoka you will do the list here you will tell me na andũ igana mayo this is the kind of stuff ithiaga na mbere na andũ aitũ arĩa me hau mahetwo opportunity ya gũkorwo makĩrora maũndũ ona discussion nĩ tũraiga atĩ tukana negotiate my friend it will depend to a large extent nĩ amwatũma tondũ andũ aingĩ itũ nĩ sellouts na andũ aingĩ makuona ũguo magakorwo na problem na hatarĩ gĩtũmi mũndũ akuona ũguo agũkona na kaba etherere mũndũ na kuguo retwo all it something amũrehe haha ũrĩa ũngĩ ũretwo ngakĩ nĩririkana David Ocean twakoragwo no haha tũikarĩte hau
tuikarania citizen ha to hostetwo ni your colleagues thaici ni CS tondu ari marona mona chance ile ona kana unu urugama na ithui uka ingira no thaici turari oro anu ngirugamira ruriri no aragiria ruriri but our people, the people who make those decisions don't care. They do not care. They do not care. Ona mukiaria no Mike, they don't care. And until they change, if they don't change their ways, we are wasting time. Imutiara hora Jubilee. Ndabwira atiriri gwakara ngikiama ri na gucenjia ngaki na wikira guoko kurego kunyihanyihio. That is not what we are talking about. We are talking about fairness. Twari oro a Jubilee ako Jubilee ni serious. Na yuge nomination ige kivyo ni IBC. Period. Good. Kana ndeto egi ndio jirokira andu manage maingi mere IBC ni otukane ganyaga ka ikithie nomination no menya IBC hena condition ige number 1 funding, number 2 very simple mukona register members ati gutire mundu wa UD ogoka gwika nomination cia Jubilee ako registered na register okoro domiciled with the registrar of political parties kogo kahinyaga kiaro gatuika wa Jubilee vote ni ndeto iko turaiga ati gwikwa ngaki wa ka building rangire na weke the same people amarehero haure no minyonyo mageka no nire ona my friend let me tell you no Jubilee ka don't change ODM na waipa ndirari Jubilee tondu wa Jubilee okay let me tell you mugikuyu arega gucenjia thaici haha ruha na ndirakwira wia laki nitukiririkana gogo huru eho thaici andu aitu acio rona hau matongoragia hau ona mena opportunity njega muno ya gukorwo makigaidi andu they went to sleep. I wish the Morogos na the Karumes na the Mishukis are alive today. Things would be completely different. Tondu acio ni marokotia makorwo selfless mundu ucio gwika maundu kuringana na uria arona ruriri rurorete na rungiteithikira. Today it's different. We're frustrated. Not frustrated. By the way, this is a complete. This is not me. Drari oro ruriri. This has nothing to do with me. You are not angry. No. I'm not bitter. I am just. Ndwiki nikimuri. Twaga kugira ha tukugira ku. Yeah. Aiko mundu no kire ugi atiriri munyure wira gwa rugame kinya thika kinya junja kinya kuria kungiri ati ndari na ground riwe ni munyiga na makero uguo next year so many the same story ukero the same story kwa na ground we nyu ndugicida na intelligence yako ndugicida kama mundu acida ni wikata Mike tiko name recognition mundu ni oikaine na kile na scandal ndani naki ukamuhe opportunity na ukamuback kama mundu acida ni ko hako maguta na kile mabariki. It's true. Our people must change. If they don't, on a negotiation introali horo aciori andu magathia mena tuhiu muhuko mathece mundu ucio mariganĩtie nake Alice tondu ni wenda umuhituke uke haha mbere yake. It is that simple. Wogo nani gaje kumakani ndo ariri jamba wira Mheshimiwa Alice augate yale 50-50 ito twakimethoma cabinet yale 50-50 na by the way jengari ona kuthara theriari na ungirona ona kura uraciokire please no wana kura iria nyingi areco kona mweno wake wa 50% reke ngwira mundu witu atiga ikuri ndurire ingi correct. Do you know that nyari yuma no chia ichingi sioke 50-50 ciokire ne chia kwa tondu hau no haratu mandikiri gwa tirire mundu agithia gutetera kiama kiake ona ni kyo aikorwo riria gwatuika ru ni kugayana turagayana nyamari we tuikaga we mwa gutengeria nyamu wena we duma akuruta wira ucio and Mike I just want to support you. But let me tell you ndarugamira Jubilee mundu gwitwa Michael seriously me I was a Jubilee candidate ndanyitire kura 55 twatwatire tukifold ciama ici ingĩ nigetha gĩtuĩke Jubilee that we form Jubilee na mundu wothe akwire Jubilee tondu Jubilee irakorwo inene muno mundu wothe arugama na Jubilee ri aria matakamikire nio magathi guthondeka in my father's mansion nio magathi guthondeka thirikari yes ndirakwira niguo mutwerirwo guthondeka thirikari nene andu athika meho actually andu athika ni makona bitterness ni mutwerio mundu gwitwa ihura ino wamenya ndiri wajuria Michael ndagwire niki tondu nini ndanyutirwo coordinator wa the whole of Kiambu County to coordinate Jubilee so ndaimagani ndatigaga thika yakwa mundu gwitwa ihura ngathi gucaria president kura nginya rimwe nginya ndaturaga kwaya ngicaria nginya voter umerai muthie mukaregister kura nigetha tugaikaria president ogacagaca ineo tondu ni uthire kwanja ni nderio no wahura siasa iguru muno warigana na siasa ya thika na ndakura ria
ndang'aũkanire mũndũ gwĩtwo no mũnyuithie ndatu gũsupport haha kuma ndang'aũkana mũndũ wakwa tondũ niĩ na difference ya ũrĩa wĩkũ twatigania na kura 4,000 I am telling you gũtirĩ mũndũ ũrĩ wanjarĩria ona ndiaformula gũtirĩ gĩtĩ ona kĩmwe we na nĩ ndĩrarĩ coordinator the entire coordinator ũroma mwena ũyũ ũgathiĩ mwena ũrĩa atĩ wĩra waku warĩ wa gwathũka kuma igũrũ gathimũ wahũrĩirwo gũtirĩ thimũ ona ĩmwe ndathire ngĩrwo aya matigakorwo mera ũyũ ngĩrigwo atĩrĩrĩ which royalty rĩu tũtirĩ twaria nĩgetha mũnyuithie kuona tarĩ bitterness which royalty was there agĩkorwo already mũnene wa bũrũri nĩonete anjĩre nĩ kũmũcoordinatĩra Jubilee Kiambu County na ona ndamisi gĩtĩ ngĩcaria kura cia igũrũ gũtirĩ mũndũ waikarire thĩ niĩ reke ngwĩre ona rĩmwe nyonaga makĩhũrwo gathekanga gwa thĩ ona rĩa maratambĩkirwo kwa mũnyui ndĩrathekire ndĩragwa thĩ nĩwe nĩkĩ the Jubilee people were very passionate about the party ona ningĩ mũno no gũtirĩ handũ ona hamwe mũndũ gwĩtwo ihũra mũndũ ona Sagana ngwĩre ũmũthĩ ĩndĩkirie kura na Jubilee na ndĩtwa ekwo rĩtirĩ rĩima niĩ ndiendetwo nginya Sagana ũkĩnjĩre Jubilee arĩu niĩ ndiĩ ona Sagana 1 kana 2 gũtirĩ handũ ndĩndetwo ngwĩre Michael ũmũthĩ ona gathimũ mtu wangu ucoke ũnjĩre atĩ kwĩna kĩama mangĩgwĩta thaa ici makũhe direct nomination ya Jubilee ya gũthikũ ĩkang'aũre thĩka right now gũthiĩ thĩka na Jubilee ya gũthikĩre kũgwa njoe magũrũ na igũrũ ndĩcoreka mũndũ that is how the situation is it at hand why because andũ arĩa makuĩte nawe ũmenyere kengwĩre andũ arĩa maikĩirie makĩnjikĩria kura icio 55 ũmenye ũcio arĩ member wa Jubilee ona ngĩendire kũigua ũndũ ũngĩ nĩ kuonania mũthenya no amuma no amũthinikania handũ kona-inĩ no iga nginya ona gũtirĩ handũ akonekana ũcoke ũnjĩre tigiti ũthiĩ reke ĩkwĩre ona ũngĩhe for free I will not use it in Thika nĩngagwa I will tell you in front here nĩngagwa nĩamenya mũthenya waria ũnjĩre kana nĩngarũgama na Jubilee no of course not Jubilee akĩrĩ dead as a dodo kiama botige kiama nĩguo tondũ Alice ndunyire mũthĩgi-rĩ kiama tige na nĩkĩo tũraria maũndũ ma tũraria Mike kiama kĩrĩ oho and kiama kĩu nĩ strong na reke ngwĩre kĩamba nĩ raririkana ona tũkĩambĩrĩria hau andũ moimũkire kũrĩa marĩ UDA na kũrĩa kũngĩ magĩcoka Jubilee because it was a very strong party to be honest na ona ĩkorwo maragĩthire 50-50 ũrĩa kũrathire-rĩ ona mũgũga-rĩ koguo tũtingiuga atĩ nĩ mũndũ kana nĩ kĩama-rĩ kĩrahota gũ attract 50% ya votes watara kĩu kĩngĩ ũrĩa gĩgĩkĩte campaign na maũndũ macio no tũrauga atĩrĩrĩ if things don't change angĩkorwo tũgũthiĩ na mbere na mũtaratara ũcio wa kũhenania na gũtuĩka political conmen na interview we will have a problem. I am telling you, this is an opportunity for andũ arĩa mararani kĩama-rĩ na arĩa angĩ senior thĩinĩ wa ũhoro ũcio wa politics ya kĩama-rĩ mamenye things have to change genuinely no mũndũ nĩekaga tu cosmetic changes na to ũguo tu rora ta kĩamba yuthi nĩratũrĩire mũno some people work very hard kina Pauline and the others kugeria gũcokia yuthi back to the fold tondũ yuthi na bitterness itara explaineka na mũndũ ũcio tarũnjikarĩte haro ũguo-rĩ ona ndĩna gacati gaka ndĩragũria kamtumba-rĩ egũcia nini mbeca nengera tũnjikete ndaikia mũko nĩkĩo ndĩraria ũrĩa ndĩraria na that thing ĩgatrend ĩkaneneha mũno kĩũria nĩ rĩrĩ why is Jubilee disconnecting with the youth Jubilee nĩyo ĩrarehe TVET Jubilee nĩyo ĩraria ũhoro wa biashara incubation centers Jubilee nĩyo ĩraria ũhoro wa ciana ciothe gũthiĩ thukuru na gũkorwo nĩ maraingatĩrwo bithi Jubilee nĩ ĩra support na infrastructure na thitima ũmenye kwagĩa thitima Mike no ririkana kinya Jubilee ĩkĩrehe nyamũ ciombũkaga na gũkũ nĩ ũndũ wa internet Jubilee is doing all these things for the youth yet it's disconnecting with the youth the aspect of communication the communication ya president thirikari ya president Uhuru Muigai Kenyatta na wĩra ũrĩa araruta it is not working it's completely not working ndĩrĩho wacoka wakorwo atĩrĩrĩ andũ arĩa maumĩra-rĩ mahanaga kwĩhũra ithuri mahanaga gwĩkata gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kwaria aiguithanie na yuthi manyitane na matũme mũyuthi akarĩrie mũyuthi tondũ gũtirĩ hĩndĩ kũngĩtuĩka watũma mũndũ ũtatania atĩ ngahota kũrelate na yuthi tondũ maũndũ marĩa tũkwaria niĩ nĩ ngũremwo mekwaria language itaranyita ona ya ũhoro wa social media na ICT na maũndũ macio you will not understand these things ngakiuga atĩrĩrĩ a lot of things nĩ irabatara gwĩkwo nĩ kĩama gĩkĩ gĩtuĩke nĩkĩacokia ũhoro wa yuthi harĩa yagĩrĩire nĩ matuĩka nĩ marahota ku appeal to their colleagues tondũ rĩu-rĩ no raigua mũndũ mũthuri wa mĩaka 70 agĩũka kuga atĩ gwakorwo na nĩtũgakorwo na internet connectivity nĩtũgeka atĩ na mũndũ ũcio is not believable
akwira ni wako na business incubation centers ri mundu ucio rakwira oguo ni gitonga ginene muno guku ni munene muno thirikari-ini no ungiona mwanake munini ri ta Solomon Kure kana andu aria angiri moke mahene the same story, they will be able to relate with their people. Nikabeuga Jubilee must change na tiguo no ni kwende cenje na njira ya agiri na njira nene muno so that you can come back. Niguo riri in 2-3 months ri ukaigua Alice neuga na Jubilee rutinjiro na no ndugame nayo thika. Yes. Do wake amakiriku Joshua no ni jono gwetwira kaida gatari kunene sana bari yake hara yothe emitambo-ini. Thank you very much. Amaruga Mike and Berito, I hope Uhuru and our elected leaders and Jubilee Party as well have watched and listened to Charles Munyui. He's hit the nail on the head. Yes. Nidona nikokoria niko dodona niko kundu gwetagwo Gatwanyaga, kundu gwetagwo komo na marauga woi mheshimiwa mawathire ugithie na mai soka tu turethere mai na ndakiona andu aingi nyingi ha makiuga ati Murang'a yothe yugite no tena ndiwika niguo kana tiguo atiriri Joshua no igua ciama uria kuhana ndine tu surprise na konyaga mwena kio kina no minyonyo ene sarama ndio ni dawa na ena kirori jenga ali na marori na mori usawa eto usawa sawa kwa wote no wakikie kigo kalitwa kega kahuthuka Wanjikui no ni katabu soke kaudini agatone kalitu muna ndake na muno torone tugukiiturira nyambe njuge ni ugire ndiramenyeka kandikire weke kandita ngataka ni ndi kuria Wanjikwari na nigukwira Wanjiku mwingi kuria ground Wanjikweko mwana ndo nigukwira rori kiria ni avoidaga gutuika an extremist ni tondu kiu ni kiu gitukinyetie haria bururi uri wati ugathi to the extreme ati githuru after githurano mutirahota gucokanirira mutwarithie bururi na mbere njuge atiriri ni wari uhoro wa justice kana Wanjiku kana atongoria tono reflection ya Wanjiku sira wake ndu rwakorwo we just watho wa githurano ri ugaga ati githurano ko ke free and fair hati kigo just hau tondu gweci ona marike katiba no mai Wanjiku ti just no ngimenya Wanjiku ti just moririo marekererie Jesu kana Barnabas magwire Barnabas tondu na Jesu ndagukuhitiirie mundu tondu Wanjiku ni takoragwo na kaundu gaku mundu ria mwega titamanyitanaga no ni emotions hindi yo mwajuria ground ihana atia ni ungejuria kwina ka void ke Mount Kenya na niko mundu ria ni kuringana ni nyona tare mbere take advantage of ithi Mount Kenya tutue gukuria atongoria aitu tondu wamba kurio uyu wao wina mbeca cigana ona munyuge muria ringi na kiamba ugwa le kwenda na ground ti ground atari ringi ni account maro ni makira kane ni mukerenyu ringi ni milioni igana atari nacio atarutire mukerenyu makira na ya kurio no ugithiro leta for example uthi Nyanza ni mwego kuria atongoria ao na mundu nake utekita advantage ya Mount Kenya William Ruto na kenyo igukiria atongoria Rift Valley ugura ta Murkomen mama from nowhere matuka senator matuka majority leader ureta governor wa Nandi Stephen Sang ureta kinya senators yo yang ni magukwira ati ni mahota kuona mutongoria hari ona atari kindu makamukuria no ithi Mount Kenya ali cia umira tona hindi wengi ni agakorwo ari powerful tukamba kumurenga in fact no gukorwo atumitwa thiruke Kiambu ari coordinator wa Jubilee nigetha agwe arego network busy aruto ground ya kungi hau ningi no atuika extreme ti extreme twenda kugatiri tugo tondu ugisirirwo yake ugisirirwo ri for example tuge ni mundu renda gukuguithia bwana Nderitori agukuruta kuma hari uri agutware bururi mugeni kuwa gutwara ati na urona tarika wira kaga kuheri atigwa githukia gwaku riu ogioka ground ni ya shift ri na nago uyuria atiriri this bitterness yena ndo ground ri igatuma kinya ati bwana Munyini ya confess ati kinya youth matira mwe yumite ku ogora kuma 1970 kinya round 202 andu aria ingi mari maciarirwo na makoruru magithoma kahinda-ini kau ni andu magereire thina muru muno to nirio economy ya bururi yo ya gwanite hindi yo nirio githomo kari very expensive hindi yo nirio kwari na andu aingi mahitukite makanyita C+ makanyita B- makanyita B matathire university tondu ni wendo we kwibisi oleire andu acio nio huka guku andu aya nio opportunities ya muturire cia marituhira na marituhiro matuka frustrated andu aya nio me miaka 15 haria 40 something 50 matikinyite 60 muturire wa marituhira ri na nio mararera youth aya ri
mundu ablemaga kiria kihuthu muno na mulunyi wirunagĩra harĩa hahũthũ akubure muthirikari amwe ni kiria kiratuma wone ndirahota Kenya gukurihira thukuru ni tondu thirikari ino kiria kiratumire wone biacara yakwa yagwa ni tondu thirikari ino tondu hahuthu na mwana uyu ndari na access ya gukinyira urio kire thirikari ni amurie niguo ni waratumire baba hare ni waratumire baba gakina ni waratumire mami gakina ni wakibure muthirikari uguo twina andu marakarite muno age bracket ya 40-60 na wandu ara mararerwo ni andu acio me 18 to 40 na oni andu arakaru muno ni ihoya riakwa ni ati that anger kana bitterness deka express 2022 tondu gituika expressed on the ballot 2022 nirio gakora mundu uria ringi utakwenda gona tondu Mount Kenya hana atiri thaici kuna around 60% ni matuite matua ni ya William Ruto tondu ngwikwirire ni onire the void inye mutirahota kurera atongoria anyu riu ngaingira ngetua ndimwe wanyu na kwira word mweka gwira ndugo na makinya acera muno ri ukora ni twatuika mwaitu kwina another 30% ara marauga atiri no tukimuthura i batiri tuna kwamba kunegotiate tuone tukaheoki kwina another like 10% 15% matingimuthura na kungithia atia acio ni no matingimuthura no rekete uria atiriri kura ya mugikuyu ri ni agirire gukorwo igitwarwo thoko tetari na value munara tatari munara ati uka kiroko turera tuhaki we nawe ukatha inyanya turera tureki muiki muthaka ndendagio guo akoragwo musithingira ugacirwo ukaiguano ungesemania na mundu thoko ranirwo ukaimugura gike ni ku doubt the quality na kura cia muku ni nyingi muno na ni kura nditu ciagirire gutikwo no ritu itiagirwo kuhukwo tari ati we ukakiroko tu negotiate nawe we ukatha inyanya ni kwaga value ni turaga value na ni uru muno tukorwo ni tukwaga value ya tongoria ria tungikuria tondu ngimatikie na Kenya mu tucoke twagire Kenya value kuri ria yagirwo kwegekio na njugi atiriri atongoria ingi ni makimiritie na ni werwo ndikwenda guthikugo gwa atiuga Jubilee imoyo I doubt tondu ni we thiini wa siasa ni itho hote kana hoto na kiama gikuhoto maita meri andu aingi mundu wothe urenda gite ni atenda kurira kindu kiu tondu namba igire ndari wandagwo uguo ona mwezi mwa Alice ni justified kuga Jubilee na ni atongoria ingi marauga uguo ana ujire Kinyambo na Munyui probability yake ya kurugama na Jubilee ya 2022 is very high ona tari urambiriria thafari nikiona riu nao ciama ingi cioka ku fill that void woka TSP woka Munyonyo cio wa Murang'a wabita usawa woka Moses Kuria na moka na ciama ciao makigeria riu kurora andu aya matari comfortable Jubilee na matirenda guthie UDA tondu mamenyete gukarangura nomination igikaranga cia Jubilee no ira ciakiria andu aingi uguo maracaria a safe landing haho gwe handu riu ngamia ni nda TSP nikio morite uguo makigiraga UDA na ciama iringi marora ni tondu uria andu monirio tondu ngiuka uexite andu wiri andu ati tukathurana na kadi cia kiama ni members magathurana na IBC igekithia candidate makagura kadi nyingi maturage na uko mandikite andu makeana kadi but eventually magathurana na photocopy ni gutikia andu like fools no reke njugio na kana kaundu karitu muno no wagirwo kwariria Mount Kenya tondu turorio uguo tondu kwezi ni nyingire no wagirwo kwariria Mount Kenya ugora mu gathe Uhuru hare umanire naho au manire na kigo kiaririo ni mutigaire misuki kuria Murang'a ihura hindi ira ugire mundu urenda guka Mount Kenya agerere uyu na ge mugathe Uhuru ikorwe na indo igire icio Munyui ringi oririo kana na cio ikorwo ndari ai na kanyamu muhuko na ina ritwa kare ntiriri ni mutongoria uriku wina kanyamu muhuko na ina ritwa kirero na twina ciama nyingi ira umeria Mount Kenya ni uirano nyende mwagu waki ujiri diretikia ate Moses Kuria na ugere na kanyamu na na ugere na ritwa I am even popular than you na akawe mwagu wa iria kauga atiriri nyende governor maita meri diretikia we mwagu waki ujiri ate you popular na we na kanyamu ona bwana Jega umana kia maya kuna uguo kurio uira no cio wiho ni urabatara andu makorwo to order ari maikarethi na nigihaga gitio bunge ri ari na Mheshimiwa Alice ni agwetire guzia bunge ni ari na akina Mheshimiwa Jamlik ni ari na kafado andu maheanaga gitio irrespective ya wina kanyamu kaigana atia tuge cia ruriri mundu renda guthikiriria uguo Munyui arauga itakwenda kurora balance ira ifegi kana ritwa ria kaigana atia kumenyeka for example tauni de Joshua ri igithi for example thi Murang'a gwitia giti gia senatary ringi ngwambiriria kurio ri na takanyamu kaigana muhuko no UDA ringi goka ikamenya Joshua ni popular reke tumwake mukona ni athi ni ahota riu ona wewe aspiring candidate ri ungithi kuria kurakanwe kana kuria kurio wiu na ndu uyo na ungirio uyo ndungota gwitariria wega wiu
ndikie na kugo ndakwira Wanjiku ni murakaru na arakarĩtio kũrĩ niĩ nĩ maũndũ matatũ tũgĩthoma twĩragwo the basic maũndũ marĩa basic mũndũ agĩrĩirwo gwĩkĩra nĩ wĩhe irio wĩhumbe na ũkome handũ hega ũngĩremwo nĩ gwĩka maũndũ macio matatũ ona gũke wakĩrwo barabara cia ngoroba ndũngĩona value nĩkĩo igwa Wanjiku akiuga nĩ barabara tũkũrĩa ti kũhũthia arahũthia nĩ tondũ ndahũnĩte nda ndarahota kwĩhumba na ndarĩ na nyũmba njega tutangĩthi tucoke the basic tuhingie maũndũ macio matatũ nĩkĩo mũgathe the retired president Mwai wa Kibaki ũigua akĩganwo gũtũ na hotire ku balance Jake super highway na Wanjiku akorwo na kanyamũ mũhuko thĩna ũrĩa twĩnaguo na nĩkĩo na andũ othe nĩ maretĩkĩra kwarĩrĩria atĩ challenge ya 2022 ti mozu ũhoro wa itĩ nĩ gũka ũhoro wa economy take the bigger picture tondũ andũ aingĩ around 60% ya bũrũri matirĩ na kanyamũ mũhuko na nĩ acio nĩguo mena business yo makwenda kũme express through the vote candidate mwega Karus ni ũndũ wa bitterness iyo ina andũ so ndauga tutangĩteithia Wanjiku ahote na covid yoka yathũkia mũno ũhoro wa economy yathũka twacoka twakorwo mũgathe Uhuru oya thirikari ningĩ hĩndĩ ĩrĩa njũru mũno hĩndĩ ĩrĩa mbeca nyingĩ nĩcio ciatwarwo kwĩ magavana nao magavana handũ amathima invest na the basics imahotithie Wanjiku gũkorwo irio cia kũrĩa kwĩhumba kwĩita mambĩrĩria kũrehe mĩnyonyo tondũ mũndũ wothe arateng'erania na indo iria tareke ngũhengerekano ĩno health toru ni horo tauta ici ni challenge nene health ri ungithia barabara ya Thika ri ukona ambulance turaga itengeraga simete kwa badari tu simete la ikipia Nyeri Kirinyaga na kusiroreti andu Kenyatta no mbeca na iheanĩtwo mĩaka 10 cia devolution no andu mathima ake thibitari ma provide the necessary thibitari abatara ndagĩtarĩ ni batare ndawa mathire kugura ma pick up mwage matu ambulance na gũtengerania ũrĩa woga kinyumba kinene agĩte nĩ thibitari ta thibitari arĩ kinyumba gĩtarĩ na ndawa so tutangĩcoka the basics na devolution i work on production ati okorwo ni for example ni turonire governor wa Kirinyaga agĩtengera kũheana tũcui but it's too late ũrũcio ũngĩkĩtwo devolution ni kĩambĩrĩria andũ matuĩke empowered to produce na bona je ngongera kũmenya bũrũri harĩ ũrĩrĩ ngĩrĩkia rĩ ũngĩingĩra supermarket cia Kenya kindu kĩrĩa ũngĩona kĩandĩkĩtwo made in Kenya ũngĩkorwo wenda gũtuĩka mũtongoria ũmenye kĩu nĩkĩo wagĩrĩirwo gũthiĩ work on tondũ kĩu nĩkĩo the power of the country rĩu ũngĩthiĩ supermarket na ũtuĩkanĩrie nawe indo iria ciothe iproducagwo Kenya nĩ agricultural products ũkora nĩ mũtu ukore ni clips ukore ni macani ukore ni kahwa nikyo kuona made in Kenya no indo iria ciothe cimaga na njari icio ndũngiuga nĩcio ũkwempower mu Kenya nacio so the no kia bũrũri ũcoke to the basic work on agriculture nigetha tondũ niho power itu ĩrĩ to produce Wanjiku ahote kũrĩa na ahote kuona kanyamũ mũhuko gakũgũra kanyamũ ga kwĩhumba na acoke ahote kuona handũ hega gũikara rĩu kuma hau nĩ akuona value ya barabara na nĩ wĩmwe kũnia ugire ng'aragu kumureha muruira kwene maga katuikerie tabarira yake muri gatho nyingi muno nyothe muraranirie na ithuĩ tuikerie tucoke tugitiriha ndathikĩrĩria ndeto cia ciama na ndaigua kiama nĩ ngari ya mũndũ nĩ ndangĩkwĩra ũrĩa Devani John anjĩraga atĩ waingĩra ngari-inĩ yake kama passenger ũhoro wa gũtuĩka atĩ nĩwanjirie gwĩkĩra AC atĩ rĩu onake thikĩrĩrie noro nake athikagĩrĩrie ĩngĩ wĩna CD ĩno tanjĩkĩrĩra haha ĩrore mũndũ twa ngari aikarĩire kam nĩenda gũkweheria arore nĩkĩ kĩ hada rĩngĩ ũiga maĩ na itegũcokia na thutha ĩrimũ kwa andũ Nissan ngari-inĩ yaku arahorera thimũ ndarĩkia nĩ ngari-inĩ yaku no ahana ta we tarĩ we ndereba wake aikĩte karuta yogati akanyua agacoka agaikia ngari ĩkahana yogati yothe ndathikĩrĩria ciama Alice well nona ndathikĩrĩria rĩu nona tutie o mũndũ nĩ athiĩ ũguo tugaga gatuhuka kaundu ndona no uroka muturi no ndona no aroka muthuri ti Joshua no aroka ndikuria njenga no turimenya haria mari tukatwa no turamenya no riri president yakite kindu makiru ma kilomita 10,000 that's true eketwe scenario igiri cheka hino konsho tokuti augi atiriri
Mũgĩkũyũ ndarĩaga ĩtatigairie. Ndauta wĩra ũrĩa mwaheire. Mwenda kwĩng'ea rĩ mwĩng'e. Niĩ no mũthenya ngeterera wa kũneana. Ũrĩa mũkwe ikarate Njenga. Kana akĩrĩ na advantage ya intelligence na maũndũ marĩa mangĩacokia kiuge maũndũ nĩ meri nĩngũgerio kana mũkwenda. Mwenda kwĩng'ea, mwenda gwĩtema na nĩ sawa. No kinya hau. Na ona ũhende mwĩrĩ wona rĩrĩa tũrĩraga kũnyitana ithuĩ enyewe ũhende mwĩrĩ arĩ toro ũguo no kĩre na inuke na tamu yake thire na inuke arĩkia gwĩka maũndũ make and he has done a good job. Let me be very honest, wĩra nĩ arutĩte. In fact ũngĩtwo kũnjũria nĩ arĩkũ mathogoranirie kĩama kĩa Jubilee tondũ wĩra kabĩrutĩre kĩama with the president and his cabinet and they have worked, they have done their best. No tukĩingĩra na kĩama kĩa Jubilee ndakwĩra atĩrĩrĩ go take back ĩrĩa twabũrũrire ciama ici ingĩ ciothe ciarĩ 13 nĩgetha tũthondeke kuma. I was in that committee. Rĩu tiga rĩu coordinator the committee of killing to small parties to form Jubilee. The agenda was kĩama gĩkĩ gĩgakorwo gĩkĩnene ona nĩkĩo gĩkaheana mawĩra ona nĩkĩo gĩkagayanagia. But I think the people who are left with the party did not understand the concept of how things were supposed to be done. Na nĩguo ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ how Jubilee failed nĩ kũreka kũmenya itugĩ ciao kũrĩa guothe ciarĩ nĩ cihũthĩre mũno tondũ ndekũra Njenga atĩrĩ right now as you are speaking tondũ ũngĩ key in what member are you? Me I'm still a member of Jubilee as in record tondũ ndikĩrĩ da resign kwandĩka handũ da resign, but when it came to be called in the activities of the party I have never been involved. So ũgakora atĩrĩrĩ president ũrĩa endaga kĩama kĩo atĩ nĩkĩo nginya kĩrĩ fire gatarũ kĩama nĩkĩo gĩakoragwo kĩgĩrwo gũkorwo gĩkĩ discipline nginya andũ arĩa othe me mbunge nginya andũ arĩa othe maruta mawĩra because it is the party. No gwakinya na andũ matigĩirwo kĩama president agĩthiĩ kũruta mũndũ ma bũrũri matiahotire ku articulate issues na gũtuĩka fair. Reke ngwĩre gũtirĩ hĩndĩ ũngĩta mũthuri ta ũyũ tũrĩte kĩama-inĩ ũmwĩkithie interview atĩ ũmwĩre atĩrĩrĩ mwĩre mũndũ gwĩtwa Njenga tu gũtirĩ hĩndĩ ndathire ndakwĩra ma atĩ nĩ kũrega aregire gũthiĩ tondũ onake ndangĩtĩkĩra amenya ũrĩa wothe already nĩtwamenyaga nĩ ũraneo tigiti in advance. It was a waste of time. Na nĩ tũrĩ ene Jubilee my dear gũtirĩ hĩndĩ andũ a Kiambu Kiamba mangĩathikĩrĩria outsiders mũtigĩte atongoria ao a Kiambu. No wonder that is how they never delivered in Juja and they never delivered in Kiamba. They wait for outsiders to come and help whom when there are people leaders in Kiambu who knows the scenarios kona ciothe na andũ maragia atĩ na andũ mendaga atĩa ũngĩruta mũndũ anakũhunja atĩ oke ahunjie kwa Kiamba kana akahunjie Juja na mũtigĩte andũ arĩa matũrĩte kũndũ kũu arĩa moĩ kũndũ kũu tondũ mũtirĩ na mĩbango mĩega tondũ kuma ithurano ciĩkuo rĩ mwahurunjanirie andũ kĩama gĩtiũĩ. And I'm telling you ona marega kwĩribariba I am telling you no kirora Alice na nawe muteti umukuru wa teneri is either a strong party kana a presidential candidate in Waikuyu akora na strong party ulu adiga atĩ toto ukirora rĩ kitoke taru na 2002 rĩ Moi wake wake na DP na NK no agithire faini athire na ki na NARC na NARC uka no rĩ tu arĩthie nao makirwa na LDP kugu 2007 ona PNU ya formiru dakika ya mwisho 2013 rĩ niki kira tumage kwa meci gutike fomo another political party ana presidential. We are not saying that ona hau no gũthia atĩrĩrĩ ona mana formire kiugo iga kĩmuranga na kĩngĩ kĩa Moses Kuria na kĩa Martha Karua na ciothe rĩ they are okay. No ndaigatĩrĩ tũgĩkinya haha rĩ no nginya tũrĩ othe rĩu ithu Wanjikũ nĩkĩo tũrarĩria rĩu ndaike nĩ tũrarĩria Wanjikũ no nginya akasat authority na kĩama kĩrĩa arenda kũrũgama nakĩo tondũ nake Wanjikũ no mũkona ciama ici Wanjikũ angathie nĩ wĩtĩkĩtie president ena uge nginya kwa ihinda rĩrĩ. Of course is the president of the Republic of Kenya. Tauge na andũ maruga atĩrĩrĩ Njenga ũguo for the first time ũndũ ũtarĩ wahotwo nĩ Nyayo ona mũthuri tumai wake ndanahota no nĩ agwĩta atongoria mũngethanĩro Njenga ndakũ ichi anga ithathatũ state house yangĩta yothe amete rĩu rĩ ndaigua mwena ciama cianyu ona ndũ ĩnĩ na kĩama gĩakwa kĩa Jubilee ukai haha he ciaku we Wairia he we Kuria we Ng'ania we Martha wa Karua we Kĩraitũ we Ng'ania Munya na kĩra nĩ mwahe icio na niĩ rĩ kĩndũ mwe ciakwa cia Jubilee na maitho ma bũrũri kwĩna ũndũ ta ũcio
Ungikika kana muzi tumucerere Jenga hau no twerekeire tutiri acerera ni undu ariri in fact gutiri undu angikoro ekite mwega agwita andu aya othe andu kaigi no uriku kana uriku uria aretete kuria tondu riri taru ungikora karari na mbaru ya ithatu marari atatu ha musaria ha wetangura paranya ona guku gwitu angiuka atwite acuke amurie andu itu murenda nigetha ni ndirahoya Ngai tutigati gutuhurunjanite yakirakara uguo ngukuragia te ugiatiriri ni mwana ma kufa makanga kufa dereva okura muretwara nyiti no horo no ndenda gukura atiriri no ririkana hindi to yes na wona twacoka hau nigo ndenda gukura atiriri reke ngwiri mundu utagwa ihura mutiri andu maoko mahinyirikite tandu a mountain tukamwirira tukuhurunjania tutina ku twagirwo fatana ni ndindangi kwira no mundu ngiuma haha uthi office ina andu aya ngiri maigwe uyu ni mukikuyu you are never treated very well rumta imagine tutaina leadership tu handu hau na iko ndamura atiriri I hope and I pray muthenya umwe nituriukira tuigwe atongoria othe whoever mundu wothe witaga mutongoria othe ni metwo tusire twari twi mwari umwe because if you don't do this we are going to be split atondo ndiamenya ndaika ni rathirari njuge kundu hara handu hetagwo gatwanyaga he mundu ndari aroyo mwanake uthi akoriwo emuthenje utuku angetwo na ndirandikirwo ndari ona borithi citiri cirakinya guthi kumuoya na njoke njuge andu itu rekei tutige kuragana nituraganire muno ndiamenya pressure iguru muno reke twitikie Ngai wona warakara marakara ria moka ni guthukia mathukagia waigwa no warakara muno eherera mundu ucio thii kuraihu ngoro yaku na igwa nirenda tutige roho wa wiru tondu nie njui niguo uraga andu oguo munyuiga ona nginya tugithie siasa-ini tutige guthii tukuanire tuhiu ati urenda guthecwo uyu ngina thutha nigetha ukorwo wi mbere reke tuone atiriri how do we benefit all of us turi othe tungi benefit atia tondu reke ngwire kia gituma tuninane mundu gwitwo Njenga tuninane riri guo Joshua iga tutikai mwigino wona wamenya Mheshimiwa Harris ni alikagiririo ri ngurara ngimusabotage uria ngumurehe nigetha ndimunine taru tuvuga kuhunia kuhukia taru ton aya atano ri tondu matiothe matireke tuge aya othe meheanite ri it's not all of them who can become the president, it is only one at a time ritari mundu gwitwo Njenga nikona tugithi handu haha tukamenyara ngoro yaku nawe kamenyara atiriri gitigikaragirwo ni mundu atagwo mundu umwe nikona tugithi gucira tukamenya ati ithu turi othe ri no mwetwori uyu na witike atiri okono wa ihurari ni kireke ndiaririte na ni mugukiheki nigetha turi othe tugerie kuigaya tuiganane nigetha tutigoke guthahia gwitu na andu itu mutigetikire ukoragia mundu ucio wa kiama kana ni agetikira manyitane mari othe tugaikia kura twi mwena umwe nigetha tutikanagayo tondu wona twagayo nitugakona